Njũĩ matũra maingĩ Ngai witũ nĩ arehete mbura ya kĩrathimo, na ithuĩ nĩ ithuĩ aya nĩ tuoka nĩgetha tũnengererie Ngai ũgoci ũtukũ wa ũmũthĩ kuma thaa ici nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Ngakũnyita ũgeni, ngakwĩra karibu sana, tũthathaia rĩtwa rĩa Jehova, tũmũnengererie ũgoci, tũmwĩre amũkĩre ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa wiki ng'ima mwathani witũ atũmenyereire. Nĩ njũĩ nĩ umagarĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ, na Ngai ũyũ witũ agakũmenyerera we, agakũgitĩra ũkiumagara na ũgĩcoka, akamenyerera mũciĩ waku, akamenyerera ona wĩra waku, ona agakũmenyerera we rĩu ũratwĩrorera wĩ gwaku mũciĩ kana o harĩa ũragĩtwĩrorera, kana mũratwĩrorera mwĩna arata anyu. Ngai ũcio nĩ atũma ũkorwo ũkĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Kameme TV, mũthigi wa rũrĩrĩ. Nayo programu ĩno ĩtagwo Kĩgoco Live, kwambĩrĩria thaa ici, kana Kĩgoco Kesha, ĩkwambĩrĩria thaa ici nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ rwĩmbo tu, na ngakũrehera ndungata cia Ngai tũkoragwo nacio, iria niĩ Martin wa Janet ngũrehagĩra haha nĩgetha igakũnengereria kiugo kĩa Ngai ũgakĩigua nĩma nĩma nĩma. Kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kũrathima na ngatĩkana mũno. Ũmũthĩ tũgũkorwo na Honorable Bishop Margaret Wanjiru. Honorable Bishop Margaret Wanjiru nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩgetha tũnengererie kiugo. Ũguo horera ngoro, horera oro hau. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico tũkorwo na mũndũ wĩtwo Pastor Hillary Wisdom kuma kũrĩa Gatũndũ. Ũguo kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nene mũno, ageni ndĩna aingĩ mũno. Oroho ndĩna kambuni iria cicereire tabarĩra ĩno, ndĩna kambuni nene mũno mũno ĩtagwo Imara Land Limited. Acio twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ megũkorwo magĩũka haha matũmenyithie wĩgiĩ wonjoria, nĩ tondũ ngwĩraga programu ĩno to gũkĩina tu aha, to gũkĩina tu, ona maũndũ ma ũbiacara nĩ tũkoragwo namo haha. Ũguo we wĩna kambuni yaku, ndũkagerie gũikara na kambuni yaku hau ũguo, mĩrehe haha nĩgetha tuonjorithanie kĩgoco, tũkĩnengereria Ngai witũ, tũgakĩmenyithia bũrũri maũndũ maikairie atĩa, nĩ tondũ ngwĩraga haha nĩho maũndũ mega na noho maũndũ marĩa mega ũngĩmonera. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngakĩona timu yothe ĩthagathagĩte haha, Pastor Tito wa Bethie haha, mũndũ wĩtwo Royce Mwangi e haha. Apostle Job e haha. Oho twĩna rendi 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 rendi, ĩĩ, rendi nginya kuma kũrĩa Mambatha. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo. Nayo bandi ĩ haha ũguo, hũri nanda, mũndũ ũgwĩtwo Sami Wandarama, tũgacokia ngatho nĩ tondũ hamwe na ithuĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Bass, Sam Key, ona the teacher Mwangi, othe timu ĩ haha, ona Niko e haha ũguo. No mbere ya maũndũ mau mothe rĩ, Pastor Tito wa Beth, karibu sana. Thank you mũno, Martin. Kũhana atĩa? Kwĩna thayũ mũno. Na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mbura. Na rĩu ũngĩingĩra mũgũnda na kĩondo, ũkuma na manyeni. Kwĩna terere, managu na manoria. Ĩĩ, na magagatia. Na magagatia. Koguo andũ matigecokie no mũtutu. Ngai witũ nĩ atũcugurikĩire ona tũkĩrĩ a standard 8. Kwĩ Ngai mũrũmbũiya wa andũ a kĩrathi gĩa thĩ, akamambatĩria, na to kũmambatĩria tu, na kũmahe gĩtĩo makarĩanĩra na nene, tondũ thaa ici githĩ ti mũnene ũragĩũka? Kũu nĩ kwambatĩra mũno. Akĩrĩ guo. Na njoke njokerie aikari othe a kũrĩa Kaburugĩ ngatho mũno. Nĩ tũkiuma kumagaria maitũ Ethiteri ũrĩa wa gĩcau harĩa Kaburugĩ town. Na ndagĩtũmwo ngeithi mũno nĩ Bishop Mũturi na nyina wa Gucu. Ndamuona. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩtwa nĩ rĩahurũka, akũnjĩrĩte ngũgeithia mũno. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ twainaga kũu mũno mũno, nĩ Kũng'ũ. Kũng'ũ nĩ ũkũnjĩrĩte ngũgeithia mũno, na twakorwo na ihinda rĩega mũno. Na njokerie Ngai witũ ngatho nĩ kũmenya ithuĩ nĩ atwĩhokeire nĩgetha tũmũgoce, ti kwagĩrĩra, nĩ tha ciake tu. Andũ a kũrĩa gwitũ Mathũri, ndĩmũnyite ũgeni mũno kĩgoco-inĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Asante sana. Asante. Lois Mwangi. Yes. Wiki yaku ihana atĩa? Ĩkoretwo ĩ njega mũno. Ngacokeria Ngai wakwa ngatho. Njoke njĩre andũ arĩa mara complain nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa Ngai witũ aturĩire. Ngai nĩ aroraga imera ciake. Nĩguo. Na o kĩmera o kĩmera he ũrĩa kĩgunaga. Thaa ici mbura ĩyo ĩraira nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ amwe, no Ngai nĩ ahakikicaga nake aria riũa, arĩa marathire loss through mbura nĩ megũteithĩka through riũa. Koguo mũikare hau tũgoce Ngai. Njĩre Joy e harĩa Zakawa akĩendia gathoko aikare tuned, na aciari akwa na brother ciakwa ciothe na dadi harĩa Meru maikare tuned othe, na cũcũ wa kũrĩa Embu aranjĩire ngũgeithie mũno, na wa kũrĩa Banana na tata Ndamari. Othe makigeithĩke. Yes. Rĩu your sister ndakĩrĩ haha? E haha. Ekaga andũ ũguo. Ekaga ũguo. Akenete. Akenete. Na ũmũthĩ your sister Ũmũthĩ in Christ. Nĩ ndamũrehera sister wa majuu. Ĩĩ, meke Ndaikaraga ũguo. Kenya. Ĩĩ, aikaraga kũrĩa majuu ya Mombasani. Aikaraga Mombatha. Ĩni. Etagwo atĩa? Etagwo Rachel. Na nĩ mũirĩtu twendete mũno. Ĩĩ, na kũrĩa TikTok he rĩtwa rĩngĩ njiguaga mũkĩmwĩta. Etagwo Ray Kariz. Aya. Yeah. Ĩkora agĩthaka. Ray Kariz. Ĩkaĩ tabarĩra ĩno ĩna maũndũ mega atĩa? Nĩ Ngai. Student. Student nĩ makĩhingire thukuru. Rĩu ndakĩrĩ gũkũ. Ndamwona. 24/7. Ah. Yes. Etagwo atĩa nake? Etagwo Rachel Wangui Mwangi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Nĩ ndona sister nĩ watũrehera ciothe haha. Othe. Airĩtu metagwo kĩ? Tito. Ikeno. Makenagie. Makenagie Ngai. Rĩu nĩwona nĩ megũka haha makenie Ngai. Yes. Matigũikara thĩ aya. Ai. Nĩ makenie baba. Nĩ makenie baba. Asante Apostle Job. Ĩĩ, no njamba ya Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, na nĩnderwo nĩ andũ a kũrĩa Kagio ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka mũno. Ona kanitha wĩtagwo Christ Assembly. Nĩ matũkenirie mũno Kũrĩa Sunday. twarĩ mũthenya wa Sunday. Ona tũtiaiguire mbura. Kĩgoco macinani. Ngai witũ nĩ atũrathimĩte kuma hau. Ĩĩ. Rĩu tũracokeria Ngai ngatho. Andũ othe a kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũrorathimwo nĩ Ngai. Amina. Cũcũ witũ wa Embu ndarĩ ho. Rĩu ndakiuga. Eko. Cũcũ witũ wa Embu ndarĩ ho. Eko. Nyina wa maitũ. Nĩ arathire. Iya. Rũcera. Nyina wa mami rĩ, nĩ arakuire. Ye. Kũrĩa Embu. Ena mĩaka igana. Ena mĩaka igana rĩa ĩmwe. Ũcio nĩ kũhurũka. Wĩra nĩ arĩkĩtie. Ona nĩ arahũthĩrĩte ya Njombu ĩigana ũna. Ona yaku ndakĩmĩhũthĩrĩte mĩaka. Oh, reka bathiĩ. Eke ahurũke. Ahurũke. Ai, ũcio nĩ aranogetio. Rĩu twĩre mami etĩkĩre maitũ athiĩ. Ĩni. Ona ndakarĩre. Aca. Nĩ agoce mũhonokia. Celebrate. Aigue na thĩna. Thank you. Yes. Ngauga mwero kĩrathima family ĩyo. Na meke wega. Amina. Cũcũ hurũka thayũ. Ngai nĩ mwega. Kuma kũrĩa ndagoreti rĩ. Monica Thiani rĩ. Anjĩra ngũgeithio mũno mũno mũno. Tũkageithĩka. Ngwĩra atĩ Friday rĩ. Kesha harĩrĩirie nene mũno. Haya. Wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa arĩa othe me hamwe na ithuĩ. Timu ĩno tũtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Sami wa Ndarama. Ta hũra ndarama ĩyo my brother tũigue nĩ kana wĩ mũhonu. Ikara cameraman arona. Reke eroreri aitũ mone Sami. Mũrorei ũthiũ wega. Sami ambo kamera rora wega. Kũnyoroka. Nona Sami kũnyoroka. Kũnyoroka. Ĩ Ngai ti Ngai. Ngai nĩ Ngai. Sami athiĩte thibitarĩ na akahona. Nĩguo. Agathiĩ theatre agathĩnjwo. Ngai ta ikoima. Akarura. Nĩ wona ũrĩa mũndũ ũcio arurĩte nginya ndona nĩ ambia kũnora. Ahana kameme. Ahana kameme. Arona nginya nĩ acaina. Sami meke ũguo nĩ ũkaga kũmageithia ũkĩmacokagĩria ngatho. Mwathani arogocwo. Sami wa Ndarama nĩ ũcio nĩ arĩkĩtie gũcokereria tũkagoca Ngai na arĩa othe mamũnyitĩrĩire makĩmuhe ciringi yake. Nĩ tũgũka kwĩra mwathani nĩ wega na amũkĩrai ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ witũ kũmũnyitĩrĩra. Na rĩu nĩ acokereirie wĩra wake. Rĩu nĩ egũka haha ndagĩka ĩngĩ nĩgetha agĩcokie ngatho. No mbere ya ũguo reke ambe aikare oro hau atũrutĩre wĩra ũrĩa arutaga. Mũndũ ũgwĩtwo, Sam Key. Yes, asante sana Sam Key. Niko nake hana tena hau thutha. Yes. Good, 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 good. Ĩ nake mũndũ ũgwĩtwo, Mbũrũ wa Bass. Yes, ũgagĩtwĩra na kũu mwĩroreri ũraigua indo icio ihana atĩa. Ũgagĩtũmenyithagia nĩkĩo wonaga tũkĩambĩrĩria na gũkorwo tũkĩrora indo iria ihana. Mũndũ ũgwĩtwo, The Teacher Mwangi. Wow. Wow, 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 wow. Ũcio ĩtagwo The Teacher Mwangi. Asante sana na ngona andũ aingĩ mũno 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 arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ kwambĩrĩria kũmatambũra thaa ici. No ngũririkanie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũrona ũguo akũrinwa ya kesha ĩhana ũguo kasha mata ũguo twoka na mbeca nyingĩ mũno ciringi 300,000. Ithaa rĩa mbere mũndũ wa mbere, ithaa rĩa kerĩ mũndũ wa kerĩ, ithaa rĩa gatatũ mũndũ wa gatatũ. Baby number no kũgeria mũnyaka nĩ 919155. Baby number nĩ 919155. Ũgerie ciringi 300,000 na kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30 30. Ikia ciringi 99 no ikie maita maingĩ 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 kũngĩhotekeka. Ikia maita maingĩ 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 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩa mbere wamũkĩre mbeca ciringi cigana? 300,000 Na bonathi. Na bonathi. Ya 30. Ya 30. Ona Mwangi akĩrĩa nĩ ũndũ wa birthday ndarĩ. Ndakwĩra tondũ birthday yake nĩ rũciũ. Ĩni akĩrĩ rũciũ. Na ndiramenya ĩrarĩrwo kũ. Aharĩrĩirie ũtukũ. Ĩĩ. Amĩharĩrĩirie ũtukũ. Ndiramenya aratwĩcera. Rũciũ nĩguo birthday ya Mwangi. Rũciũ ngatinda Mũrang'a. Ndaima Mũrang'a nĩ ngethana na Mwangi. Rũciũ twĩna road show nene mũno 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 ya kanitha wa ACK kũrĩa Maragwa. Gũthiũrũrũka ũguo gũthiũrũrũka ũguo tũrĩ na aini gakundi. Kanitha wa ACK, asante sana. Twakĩrĩkia ũguo tũthiĩ kwa Bishop Jane King'ori. Ena ũthoni. Kabisa. Nĩ arareherwo indo. Ĩ rũciũ rĩ. Bishop Jane rĩ. Mũciari mũciari. Mũciari rũciũ. Ena indo nĩkĩo wona hithĩtie ũguo. Rũciũ indo nĩ kũreherwo ikĩreherwo na irarehwo haha. O haha Nairobi. O haha Road hau. O haha Road Stars rĩ. Hau hetagwo Garden City. Yene. Ndanjĩra mũtumia ta ũcio akĩreherwo indo Nairobi gatagatĩ. Tamaka. Bishop Jane King'ori. No nake nĩ agĩrĩire to nake nĩ mwĩrutĩri. Ndĩraigua mbũri ikuĩte kũragwo. Ti kũragwo. Tũkiuga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhurũkio. Nĩ kũhurũkio. Irĩo. Mbũri irengetwo kũrengwo. Bishop Jane nĩ tũgoka. Tutaenda kukura. Lazima tukuje kukula hiyo nyama. Mburi irundi kwa mburi. Kwani ni gani? Mburi irundi kwa mburi. Mburi lazima irudi, eh? Mburi icoke kwa mburi. Arenda kuga ithuĩ twĩ mbũri rĩu. Aca. Nĩ indo iratwarwo. Mbũri icoke kwa mbũri. Ũmenye Bishop Jane. Yes. Ta njĩra mũirĩtu wake rĩu nĩ kũgũrwo aragũrwo. Akũranio na mbũri. Ũcio ti mũciari. Aciarĩte ciana cia kĩgongona. Agaciara cia Agacoka agaciana cia roho. Cia mwĩrĩ. Cia mwĩrĩ. Rĩu nĩ gũciendia araciendia. Ĩ mũtumia ũcio nĩ arakĩigua wega. Aracokerio guoko nĩ kinya Jehova. Ũguo inyuĩ mwendete Bishop Jane King'ori rũciũ. Rũciũ rũciũ. Tũgathiĩ harĩa Garden City. Yes. Gwake mũciĩ. Tũrĩe nyama. Yes. Rĩu niĩ Bishop Jane ũkanjĩtĩkĩria gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ ũguo ngore cigambĩte. Yes. Ciahĩa wega. Ciahĩa wega. Na ti magũrũ. Ĩĩ. Na kinya gĩa ũcũrũ. Ona kinya. Ĩĩ tondũ rĩu kinya kĩrĩa kĩnyuaga nĩ ũcũrũ. Soda. Na ya mwana. Iria. Ande? Na ya mwana. Wambĩrĩria. Nĩ wambia Ti ndoigire. Cia gũcũgĩra ngũĩ we. Ti niĩ ndoigire. Aya. Ti niĩ ndoigire. Wambia gũcũgĩra ngũĩ. Ndingĩitwo. Ya mwana. Ndingĩitĩka. Apostle Job nĩ amĩetia. Nũĩ Job arĩ ona macakaya. Na no nginya ahorerio. No nginya ahorerio. Ũguo twaima haha. Tũrathiĩ twĩyoge. No ũcio nĩ maitũ. Tũcemanie kwa Bishop Jane hwaĩ-inĩ. Kabisa. Mathaa ma kuma 7, thaa 9, thaa 10. Yes. Andũ magakorwo makinyĩte. Kabisa. Asante sana. Na ngakĩmuona mĩtambo-inĩ nĩ akena mũno. Na nĩ akiuga mũko karibu sana. Asante. Thank you mũndũ wĩtwo Jose Mũisiraeli. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Paul wa kuma kũrĩa Kenya kanitha wa Christ Assembly gakĩnjĩra wothe kagio me mĩtambo-inĩ mũno. Nĩmuonirie atumia gũthakara kagio. Ndakwĩra ũguo. Kũgema. Mena white. Mahanaga Ngai. Mahana riri wa Jehova. Araika. Araika. Kagio. Ke ngwĩre. We are coming back again. Nĩ tũgũka rĩngĩ by the way. Na tũgeithie mũtumia wĩtagwo Njeri wa mũcere. Ũcio nĩ atũtugire na mũcere mũno. Na ti rĩa mbere. Na ti rĩa mbere. Nĩ atũtugangĩte. Njeri wa mũcere Ngai akũrathime hau kagio. Yes. Riboti yaku nĩ ĩtũkinyĩire. Na acirika othe a kanitha wa Christ Assembly. Matongoretio nĩ Paũlũ. Marathimwo. Na kĩgoco macinani ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ kũrĩa Zambezi mweri 10 kururĩra mweri 10 kwa Reverend Joyce Peter. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu mweri 10 Zambezi. Kũrĩa kwa Gatonye. Kũrĩa kwa Gatonye wa Mbũgua. Kũu tunaenda kĩgoco macinani December mweri 10. Kururĩra hau, kururĩra, kururĩra, kururĩra hau. Ngai gwĩka wega. He andå må gå Ndiritu kuma US ndirakuona må rå Reverend Njuguna na kuona sana. Thomas wa Betans na kuona sana ugakijira mweri 3 bado uko na igongona. Asante Shiro wa Uhuru Market na kuona sana. Mundu gwitwo munabii wa Ngai ndirakuona ndona kijira itoga munabii ritwa ririko. Thank you senior pastor Joyce Fundi na kuona sana. Kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ngona andũ nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Hatikiri ũndũ ũngĩ twoka kwambararia Ngai. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wao. Ndakũririkania ciringi 300,000, ciringi 300,000 geria mũnyaka wĩ paybill number nĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩ ekwamũkĩra 300,000 wĩ paybill number ya 919155 account wandĩke K wandĩke Kameme ũtũme ciringi 99 na ũtũme maita maingĩ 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 weterere ciringi 300,000. Oho kwĩna bonathi ya ciringi ngiri thate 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 thate. Yes, gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ hena rwĩmbo rũrateithio twambĩrĩrie naruo, rwĩmbo rwa kũria andũ aya ciũria. Nĩ ngũmoria kĩũria. Okay. Hihi ngoro yaku nĩ ĩthereire ngoro yakwa? Yes. O ta ũrĩa yakwa nayo Ethereire. ĩthereire yakwa. Yes. Cianyu. Ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire cianyu. One hau. Kana we noguo nawe cianyu. wĩ hau ũguo we wĩ hau ĩ nĩ ũthereire ngoro yakwa Ĩĩ. o ta ũrĩa yakwa Ĩgũthereire. ĩthereire yaku. Korwo nĩ gwitũ gĩcũgũ rĩ, Ehe. mangĩũria atĩrĩrĩ, Eh. nĩ ngũmũri kĩũri. Nĩ ngũmũria kĩũri. Nĩ Ori. ngũmũ- nĩ ngũmũri kĩũri. Hihi ngoro yaku. Ori. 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 Nĩ ngũkũria kĩũria. Ori. Ori. Ngoro yaku Ĩĩ. nĩ ĩthereire ngoro yakwa Ta ũrĩa yakwa onayo ĩtherire yaku. tamaka. Nĩ ngũkũri. Ngoro Samusoni marĩ na Delila Matheranĩire. nĩ matheranĩire ngoro. Ndangĩenjirwo kana akũrwo maitho no tondũ mũndũ amariganĩtie nake ona inyuĩ nĩ ngũmũria ciũria. Ĩĩ, morie. Mũtigagĩkũre. Ngoro yanyu. Mori. Mũtigagĩkũre mũndũ maitho. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩthereire ngoro yakwa Yes. o ta ũrĩa yakwa. Aha. Nĩ mũndũ wetagwo Jehonadabu wa Rekabu hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Jehu na ngari yake Jehu akĩmwĩra hĩndĩ ngũkũria kĩũria Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire. Nawe nĩ ngũkũria kĩũria Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Nake Jehonadabu agĩcokeria Jehu akĩmwĩra ngoro yakwa nĩthereire ngoro yaku o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Nĩ ngũkũria kĩũria Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Nawe nĩ ngũkũria kĩngĩ Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Ngoro Samusoni marĩ na Delila nĩ matheranĩire ngoro Samusoni ndangĩenjirwo kana kũrwo maitho. Nĩ ngũkũria kĩũria Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Nawe nĩ ngũkũria kĩngĩ Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Oi. No ũgeithie mũndũ akwĩre nĩ mwega no korwo Ngai no agurie ngoro ya mũndũ ũcio thĩinĩ thũ yaku. Nĩ ngũkũria kĩũria Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Nawe nĩ ngũkũria kĩngĩ Ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku. Ngai. Ngũgeithia mũndũ na kwĩre nĩ mwega no korwo Ngai no gurie ngoro ya mũndũ ũcio thĩinĩ-inĩ thũ yaku. Nĩ ngũkũria kĩũria ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire nawe nĩ ngũkũria kĩngĩ ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire Ngai. Ngai. Isabeli akoro atatherete ngoro nĩatũmire ciana ciothe cia nyũmba ĩyo yaku ciũragwo nĩ Jehu. Nĩ ngũkũria kĩũria ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire nawe nĩ ngũkũria kĩngĩ ngoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire Ngai. Ngai wakwa. Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa atũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ kwĩna thĩna kwĩna mbu rĩrĩ nĩyo ya mwathani Ngai ngũkũhoya ta ũrĩa mũtumia wa ndigwa akũhoire rĩrĩa akinyĩte mũthia akona tegũkua kĩmũtũmĩra Elija kĩgĩa na mwĩhoko Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ. Elija na mũtumia ũcio warĩ wa ndigwa Thondekera kamũgate tondũ nĩ mũtui mũtumia ũcio ekire o ũrĩa erirwo twĩre Jehova ũrĩa ũkwenda na noguo tũgwĩka rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa atũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ. Mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri ũyũ witũ Matingĩninwo nĩ andũ arĩa matũtongoragia andũ a kũnina thĩna no kuongerereka Jehova Ngai wa igũrũ tũninĩre arĩ we rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ. Kwĩna thĩna mũingĩ baba tuonete gũtirĩ no ithuĩ tũngĩkaĩra Tiga Ngai wa Elija ũcio warathimire kamũtu karĩ kanini gakĩingĩha mũno rathima kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo Ngai rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa atũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ. Ngai. Mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri ũyũ witũ Matingĩninwo nĩ andũ arĩa matũtongoragia andũ a kũnina thĩna no kuongerereka Jehova Ngai wa igũrũ tũninĩre arĩ we. Rĩu Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Tũtũmĩre mũndũ, Mwathani. Rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ. Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ. Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ. Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Rĩu ndigithũ-inĩ citũ gũtirĩ na kĩndũ. Ngai tũtũmĩre mũndũ ta ũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ, tũtũmĩre mũndũ. Kwĩna thĩna, kwĩna mbu. Wewe. Ndĩ werũ-inĩ ngĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ ngĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Mũthuri ũyũ wĩ werũ-inĩ. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Gũtitũragwo. Mũthuri ũyũ wĩ werũ-inĩ. Oi, na werũ-inĩ gũtitũragwo. Mũtumia wĩ werũ-inĩ. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ ngĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ wa maithori. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ wĩ mwerimũ. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Ndĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ wa kwaga mbeca. Wĩ werũ-inĩ wa kwaga mbeca. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ wa kũmenwo. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ wa gũcambio. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Wĩ werũ-inĩ tũgĩtuĩkania. Na werũ-inĩ gũtitũragwo. Kameme muthenya wa Friday we ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũratwĩrorera ng'ongo ciothe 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 cia bũrũri. Asanteni sana. Wewe Nanyuki, wewe Naikuru, gũkũ nĩ gwa Kameme. Asante sana. One, two, three, kamata. Thank you muno muthuri twendete muno witagwo Mathenge wa Kabiru kana murugamiriri wa kambuni ĩtagwo Solai Paint gukorwo ĩ mĩtambo-inĩ na nĩ thank you muno nĩ ũratuĩkire patron wothe wa kanitha ciothe cia AIPCA kũrĩa Ũthaya. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mũthuri ũcio nĩ aratuĩkire patron. Makobi kwake. Ĩĩ, kanitha wothe wa Ũthaya wa kanitha wa Independent AIPCA handũ hothe warũma. Patron. Ĩĩ, nĩwe patron wao na muthenya wa Friday nĩ agatũrehera acirika othe a kuma kũrĩa Ũthaya kanitha wa AIPCA tũkorwo na kesha nene mũno. Makuje. Nĩ egũkorwo akĩmenyithia kanitha ũcio nĩ ũrĩkũ ũgoka gũkũ nĩgetha njikare ngĩmatangathaga nao makĩigue wega tondũ Ũthaya Nyĩrĩ kũu guothe ndĩraigua Kameme TV ĩ igũrũ mũno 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 na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ we ũtũmĩte message ciaku ndĩraciona kwĩ namba ya 21182. Rĩu gũkũ ngwĩraga nĩkuo mwago wa kĩgoco ũkoragwo na tũkambararia rĩtwa rĩa Jehova na tũkamũkumia na tũkamwĩra nĩ agĩrĩire. Ithaa rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra 300,000 nĩ ngũnengereria mũndũ ũmwe na andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 o mũndũ ngiri thate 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 na no kũgeria mũnyaka gwĩ paybill namba ya 919155. Geria mũnyaka ũcio weterere 300,000 mũndũ ũmwe. Ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra ngũkũhũrĩra thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ weterere ngiri thate. Oho kwĩna andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maũndũ magakorwo marĩ mega mũno tũkagoca Ngai arĩa othe maragĩtwĩrorera kuma Naikuru mũndũ gwĩtwo Mũrĩrĩ wa Upendo na kuona sana nĩ ũtũrũgamĩrĩire mũno mũno. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo ya aikaria kũrĩa Rũirũ ona kuo ndĩramuona na mũndũ gwĩtwo Gĩthuka nĩ ndĩragĩkuona mũno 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 mũno. Gĩthuka twĩna ũhiki wake mũthenya wa Sunday kũrĩa Rũirũ BTL harĩa hetagwo BTL. Mũkũrinũ ũcio witũ nĩ agakorwo akĩhikania mũthenya wa Sunday. Thengiũ mũndũ witũ Gĩthuka na nĩ ngoka ũhiki ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo ũkĩhunjio nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩ agakorwo akĩhunjia. Ona nĩ tũragatha nĩ tũrerĩgĩrĩra mũtumia wa mũgathe Rigathĩ deputy witũ Pastor Dorcas nĩ akorwo agĩkinyia ũhiki-inĩ ũcio wa mũkũrinũ witũ. Ũguo mũthenya wa Sunday aikari othe a Rũirũ BTL tũgacemania kũu tũnyitĩrĩre mũkũrinĩ ũcio witũ wĩtagwo Gĩthuka na mũndũ wake. Ngũririkanie nani ndĩ haha Martin wa Janet na rwĩmbo rwĩtagwo Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, mũkĩro ũcio wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, mũkĩro ũcio wakwa. Ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rũu nĩgetha arata aku makũhũrĩra maigue rwĩmbo rũu rũkĩrĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na ngwĩraga akorwo nĩ wendete kĩgoco gĩkĩ na akorwo nĩ wendete Martin wa Janet, ũndũ ũrĩa mũhũthũ ũngĩka wa kũmũsupport no gwĩkĩra rũgambi rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ona kĩgoco kĩu ndĩreta macinani gĩkahota kumagara nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesu. Ũguo rĩrĩa wĩkĩrĩte rũgambi rũrũ na ciringi yaku ĩmwe ũnjikĩtie mbere mũno mũno niĩ Martin wa Janet. Na oho ngatũngana na mũrata wakwa ũguo agakĩnjĩra Martin wa Janet thiĩ ũhere andũ 30 o mũndũ 500 500 500 500 ũmekĩrĩre ĩta credit. Ngacokia ngatho. Ũguo we gwĩkĩra rũgambi rũrũ waya kwamũkĩra ciringi 500 ta credit. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash. Weka ũguo hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku Yoka ũguo ũtũme kwĩ namba ya 0723 328846 nĩgetha wamũkĩre credit gĩa ciringi 500. Reke mwerekera wakwa kuonererie tũgĩcokereria ngwĩre hau hangĩ tũgwĩka atĩa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, amũkĩra ũgoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, amũkĩra ũgoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Thank you very much. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star star 8 star 14 hash. Wahihinya he rwĩmbo rũgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rũu rwĩtagwo Woi Ngai wakwa, Woi Ngai wakwa, amũkĩra ũgoci. Na wekĩra rwĩmbo rũu niĩ ũgakorwo ũnjikĩtie mbere na ngaigua wega thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũmũthĩ kamũira twamũkĩrĩtie kana kamũira twamũkĩrĩte ndungata ya Ngai Bishop Margaret Wanjiru, nĩ njũĩ e hakuhĩ mũno mũno, ndĩramuona ĩri ĩno no tũmaĩ aranyua nĩgetha aingĩre haha kĩgongona-inĩ atũnengererie kiugo kĩa Ngai. No mbere ya Bishop Margaret Wanjiru aingĩrĩte, twĩna kambuni ya ĩrũgamĩrĩire ithaa rĩrĩ ndagĩka ikũmi na kĩndũ ndagĩka mĩrongo ĩrĩ ĩtagwo Imara Land Limited. Tũigue nao mekaga atĩa na nĩkũ mena mĩgũnda na mena offer ĩhana atĩa mwaka ũyũ ũkagũthirĩrĩkĩra, na twĩna mũrũgamĩrĩri wao wĩtagwo Mr. I think ngwĩciria rĩtwa rĩake ndĩmũĩ Ken, no nĩ egũtwĩra kana nĩguo agĩtagwo. Karibu sana my brother, kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno Martin wa Janet. Yes, Thank you. Karibu sana gũkũ gwĩtagwo gwa Kameme TV. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Kĩgoco Live na no nyende wĩ introduce rĩtwa rĩaku ũgĩtwĩre wĩtagwo na we ũrũgamĩrĩire kambuni ĩrĩkũ. Karibu sana. Thank you mũno Aha. Mwĩroreri wothe wa Kameme TV. Yes. Hwainĩ wa ũmũthĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka Yes. atũhe Yes. ona Martin wa Janet our host, tũkenagio mũno nĩ kĩgoco gĩaku. Thank you. Nĩ tũkwĩroragĩra mũno Ngai. kũrĩa ũguo mũciĩ. Ngai agocwo. Na ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kenneth wa Mbũrũ Kenneth. wa Njambi. Kennedy wa Mbũrũ wa Njambi. No rĩtwa rĩrĩa hũthagĩra rĩrĩa ngũruta wĩra, Aha. hũthagĩra rĩtwa rĩtagwo Ken wa Imara. Wow. Ũngĩrora mĩtandao-inĩ nĩ ũkuona Facebook Ken wa Imara. Ken wa Imara. Aha. Na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Imara Land Investments Limited, na ithuĩ wĩra witũ twĩ ta kambuni ya Imara nĩ gũteithĩrĩria mũigithia kana mũkenya tũtigĩrĩre nĩ ahota gũthondeka kĩndũ gĩtagwo ũtonga kũgerera kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kambuni itũ ya Imara Land, na twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie offers iria tũrĩ nacio kũrĩa kwa Imara Land mwaka ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra. Mũndũ ugaga no ende kũgĩa kamũgũnda gake mwaka ũtanathira, twĩna offers njega mũno tũgĩthiĩ kũhinga mwaka. Wow, no twende kũmenya wendia wanyu wa mĩgũnda nĩ wa mĩaka igana, mũikarĩte wendia-inĩ mĩaka igana kana mĩeri igana kana ihinda rĩigana atĩa, na mũkoretwo wega wanyu nĩ ũrĩkũ nĩgetha tũkũmenye, tondũ rĩrĩ nĩ rĩa mbere gũkorwo wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũmũthĩ. Thank you mũno. Ehe. Kambuni itũ ya Imara Land Yes. ĩkoretwo ĩrĩ wendi-inĩ wa mĩgũnda, tuge ũyũ nĩ mwaka witũ wa kana Wow. tũgĩteithĩrĩria aigithia kwĩgwatĩra kĩndũ gĩtagwo mũgũnda. Aha. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kambuni itũ ya mĩgũnda ya Imara Land ĩkorwo ĩ ngũrani hihi na kambuni ĩngĩ o yothe nĩ atĩ nĩ tũrĩ na mũtaratara kũrĩa kwa Imara tũwĩtaga shamba kwa wote, title deed kwa wote. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Aha. Na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ kambuni ya Imara Yes. nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ mũkenya o wothe Aha. wĩna mbia nyingĩ kana nini nĩ egwatĩra mũgũnda Aha. thĩinĩ wa kĩndũ tũreta shamba kwa wote. Na tũtikinyagia hau, twĩraga mũigithia atĩrĩrĩ, to mũgũnda tũkwendagĩria, twarĩkia gũkwenderia mũgũnda, kambuni ya Imara Land nĩyo yũĩkaine mũno atĩ warĩkia kũnyita mũgũnda waku no nginya ũnyite title, tondũ tũkiugaga atĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ we nĩwe mwene mũgũnda nĩ gũkorwo na title deed. Koguo kwa Imara Land tũkakwĩra nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Rĩu no twende kũmenya rĩu kũrĩa mwĩ mĩgũnda na kũrĩa mũragĩtwenderia na offer ya Christmas. Na tũkĩigue nĩ mwaka ũrĩkũ mũragĩtũrehera gũkũ gwa Kameme, nĩgetha macambĩki maitũ meharĩrĩrie gũka kwanyu, oba ĩrĩa mwĩnayo, mararĩha atĩa, nĩgetha mwaranĩrie nao. Kambuni itũ ya Imara Land, tũrĩ na ofa njega mũno. Thĩinĩ wa mahinda maya ma kũhinga mwaka, nĩ tũĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno. Mũndũ mwaka ũkĩambĩrĩria augaga atĩ no nyende kwĩgĩra kĩndũ gĩakwa, na rĩu mwaka ũrorete gũthira na nĩ ũraigua hihi kaĩ mahinda mahĩtũkĩte. Kwa Imara Land tũkakwĩra atĩ ithuĩ tũkũheaga mĩtaratara mĩega ya gũtigĩra nĩ wegwatĩra mũgũnda, na tũgakwĩra atĩ kuma 15,000, kuma wĩna deposit ya kuma 15,000 nginya 150,000, no ũhote kwĩgwatĩra mũgũnda. Na tũgakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na ofa tũreta ya funga mwaka na ploti, na thĩinĩ wa ofa ĩno tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ waigithia mũgũnda na kambuni ya Imara, mwaka ũgĩthira nĩ tũrakumagaria na kĩndũ tũrakwĩra nunua ploti, na ithuĩ tũgakũnengereria mbũri ya Christmas. Mbũri me. Mbũri me. Ĩkaĩ mwĩna ofa njega atĩa? Twĩna ofa njega mũno mwaka tũgĩthiĩ kũũhinga, atĩ wagũra mburoti, tũgakwĩra atĩ nyita gabũri gaka, ũthiĩ ũkarĩe na andũ aku mũkĩrĩa thigũkũ. Na twĩna mũgũnda mwega mũno harĩa mwena wa Naikuru, handũ hetagwo Njoro. Njoro ndahona. Njoro nĩ wahona. Karĩ handũ hega atĩa? Ndagĩka 18 tu kuma Nakuru town. 18? Kuma Naikuru town. Handũ hetagwo Njoro twĩna mũgũnda mũthaka mũno, na no nyende kwĩra mũigithia nĩkĩ angĩka na mũgũnda ũyũ witũ Twĩre. wĩ mwena wa Naikuru, kũrĩa mwena wa Njoro. No eke maũndũ merĩ kana matatũ. Ũndũ wa mbere, mũigithia ũrĩa ũkwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ witũ wa mwena wa Naikuru tũreta Achievers Gardens. Number 1, no agũre mũgũnda ũyũ nĩgetha agĩe na kĩndũ twĩtaga mũciĩ ũrĩa angĩaka o rĩu, kana immediate development. Na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũramwĩra ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Mũgũnda ũyũ witũ wa Njoro nĩ tũirigĩte wothe, na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra gate. Koguo nĩ kuga nĩ handũ secure na safe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũgũnda ũyũ, wĩna ma neighbors already makĩte mĩciĩ kũndũ gũkũ, koguo nayo wagũra no wake mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, maĩ na thitima irĩ oro haha mũgũnda-inĩ. Na onjoria arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ nĩ moĩ atĩ mũgũnda ũyũ witũ, tiga ũguo tu, nĩ ũkuhĩrĩirie kĩndũ twĩtaga education facilities. Ũngĩrora mwena wa Naikuru, nĩkuo twĩna haha Njoro, nĩho twĩna university ũĩkaine mũno ĩtagwo Egerton University. Koguo wĩna access ya thukuru na gĩthomo. Ũndũ wa mũico wa Naikuru nĩ atĩ ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo tourism nĩ ĩreka wega mũno mwena wa Naikuru, tondũ andũ marima kũndũ kũraya mũno magoka kwĩrorera Lake Nakuru. Na tuga atĩ haha Lake Nakuru ĩrĩ na Lake Nakuru National Park nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ no ndagĩka 18. Kuma Naikuru. Kuma Naikuru town. Tugakwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio tũrakũhe na ofa njega mũno, 345,000 kũrĩ andũ arĩa maragũra cash. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩha kahora kahora, tũkamwenderia na 385,000. Ũrĩa ũkũrĩha kahora kahora. Tũgacoka tũkamwĩra atĩ kwa Imara nĩ shamba kwa wote. Koguo tũgakwĩra tũtiragwĩtia mbia ciothe, ũrĩa wĩna ciothe nĩ wega, no ũrĩa ũtarĩ na ciothe ekĩre 60,000. Icio ingĩ tũkũhe nginya mĩeri 6 ũrĩkie kũrĩha, tũkũnengere title deed. Namba ĩrĩa ũkũhũra ya thimũ nĩgetha ũigithie kĩa gĩaku nĩ 0717 444 333. Mĩcokere rĩngĩ. Ingĩra Martin angĩmiuga 0717 444 333. Ciothe no njĩra cia kũgweta namba ĩyo itũ. Haya, harĩa watwĩra wa 15,000, no twende kũigua, tondũ ithuĩ twendaga kũnyita mũrĩmi ũrĩa wĩ thĩ, ũrĩa wĩ macinani, ũrĩa na 15,000 icio wagweta, wamwĩra angĩũka nacio mũkũmũhe ihinda rĩigana atĩa? Thaa ici ahũre thimũ oige nĩ ndĩna 15,000. Namba itũ wa mbere nĩ twagweta nĩ hũthũ, 0717 444 333. Wĩna 15,000 no wĩnyitĩre kĩea mwena wa kũndũ gwĩtagwo Malindi, tondũ to mwena wa Naikuru twĩna mĩgũnda. Malindi twĩna mĩgũnda o ndagĩka 30 kuma Malindi town, handũ hetagwo Chakama, na no ndagĩka 50 kuma the beach. Na twĩna site visit mweri 15 wa December. Koguo mũndũ no anyite kĩea na kuma 15,000 mwena wa Malindi. Kĩea kĩa Malindi tũrakĩendia 95,000 warĩha cash, warĩha na installment nĩ 115,000. Na tũgakwĩra atĩ tiga Tiga mwena wa Malindi no ũgũre kũndũ kũngĩ. Mũndũ wothe wĩ Nairobi na nĩ ũiguaga no wende kũgĩa mũgũnda ũtarĩ kũnene na Nairobi CBD, no ũgũre kĩa mwena wa Joska. Twĩna mũgũnda mũthaka mũno harĩa hetagwo Joska Sunshine, ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD. Ũguo nĩ kuga atĩ no ũrute wĩra Nairobi kana Thĩka kana mũndũ wĩ Machakos na agĩe na mũgũnda wake handũ hegwĩtwo Joska. Mũgũnda ũyũ witũ wa Joska nĩ tũirigĩte wothe na tũkagwĩkĩrĩra gate ithatũ, tũkagwĩkĩra barabara njega na tũgacithondeka, tũgacimondamonda wega na mahiga nĩ iragereka, na no ũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ. Kĩa kĩa Joska, mũgũnda mũirige wega mũno na wĩna thitima na wĩna maĩ, tũgakwenderia na 500,000 Joska ma 25. Kĩna title. Mũgũnda mũthaka mũno twĩtaga Barizi City Joska, twĩ phase 10 na ona title twĩ nacio. Na kũrĩ arĩa magũrĩte Joska phase number 6, 7 and 8, Dithemba mweri 9 nĩ tũramahe title. Koguo naya tũrenderia phase 10 mũgũnda wĩna title, twaiga cash nĩ 525 na mũndũ ũrarĩha kahora kahora nĩ 585. Na nĩho twaiga atĩ we angĩkorwo wĩna form, uko na form, unajua venye unaweza lipa polepole, onokorwo wĩna 15,000, wĩna 50,000, wĩna 30,000, ũkawĩigĩrĩre tũkũhe mĩeri 6 ũrĩkie kũrĩha. Na warĩkia kũrĩha, kĩũria kĩu Martin wa Janet anjũria, mĩgũnda itũ yothe ĩkoragwo na title deed, tondũ tugaga nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Namba itũ nĩ hũthũ mũno, ndĩmĩcokere. Yes. Nĩ 0717 444 333. Mĩcokere rĩngĩ kahora. 0717 444 333. Haya, wabici cianyu ciĩkũ? Ofici citũ ciĩ mwena wa Ruiru town. Wakinya Ruiru main stage, wĩ stage ya Ruiru yo nyene, ũrore building ĩng'etheire stage ĩtagwo Gakendo House, na twĩ second floor ya Gakendo House. Twĩna ofici cigana ũna hau, waingĩra nĩ ũgũtuona. Na twĩna timu itũ njega mũno ya wonderful sales executives, nĩ megũgũtongoria thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya ũigithia watũcerera. Wĩhokeku wanyu nĩkĩ, Mr Ken? Tondũ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũrakora kwĩna maũndũ matiganĩte kũndũ na kũndũ, ũkaigua mũndũ nĩ akaya aigĩrĩra 500,000, akaya aigĩrĩra 300,000, ta mau waiga kũrĩa Naikuru watũthĩrĩria wega. Na Naikuru mũno wahande nginya waru. Naikuru nĩ No ũhande nginya mboga, no Naikuru- ũhande nginya minji. Na ndaigua nĩ kũndũ kwĩna aikari na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũka kũrĩ we. Wĩhokeku waku nĩkĩ, Mr Ken? Wa mbere nĩ wanyongerera kaũndũ ka Naikuru itekũgwetete. Naikuru, Nakuru is a food basket. Andũ irio cireka wega mũno Naikuru, na mũgũnda ũyũ tũrĩ naguo tũrahandĩte hay, koguo nawe no ũke ũhande mbembe kana mboco kana kĩrĩa kĩngĩ. Mwĩhoko kana kĩrĩa twĩragĩra aigithia arĩa mokaga kwa Imara nĩ ũndũ ũyũ, atĩ ithuĩ tũtanagũra mũgũnda o wothe nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga due diligence. Ũngĩrathikĩrĩirie minister wa mĩgũnda, araugire atĩ mũndũ wothe akĩgũra mũgũnda agũre mũgũnda wĩna title. Imara yendagia mĩgũnda ĩna title, na nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga search ĩrĩa twĩtaga ya green card, tũkenda kũmenya mũgũnda ũyũ tũtanaũgũra warĩ waũ, nĩguo tũtikae kũgũra mũgũnda wĩna mbara na thigithigi na tũingĩrie onjoria aitũ ũgwati-inĩ. Koguo nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga due diligence njega mũno, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ, tondũ twĩragwo atĩ the product is as good as a process, kuga atĩ angĩkorwo wahũthĩrire mĩtaratara mĩũru ndũkona kĩndũ kĩega. Koguo tũgatigĩrĩra nĩ twathondeka maũndũ mothe megiĩ gũtigĩrĩra mũgũnda wĩna title, nĩgetha nake mũigithia harĩa mũico tũkamũnyitithia title deed yake. Nĩkĩo ndagweta atĩ mweri 9 Dithemba harĩa Maxland Hotel tũgakorwo tũkĩheana hundreds of title deeds kũrĩ aigithia arĩa magũrire Mbalizi City Joska phase 6, 7, 8, kũrĩ arĩa magũrire Nanyuki View 2 and 3, twĩna mĩgũnda Nanyuki, na kũrĩ mũndũ wothe wagũrire kũndũ gũgwĩtwo Naikuru Achievers Gardens phase 1, tũtekũriganĩrwo Malindi na tũtekũriganĩrwo Matu. Kũu guothe nĩ tũgakorwo tũkĩheana title ciakuo. Koguo ona ũrĩa ũgũka kwa Imara Land tũgũtigĩrĩra nĩ egwatĩra mũgũnda na egwatĩra title deed yake. Haya, hena andũ makoretwo makĩũria, tiga 50 by 100 nĩ mwendagia, nĩ mwendagia ta ĩka kana nĩ mũtinagĩria mũndũ ta ĩka 1 kana 2, tondũ kwĩ andũ mendaga kũgũra ta ĩka handũ ha gũtinda ũgĩkĩgũra na ũguo mũtinangagia renga renga, nĩ kũrenga kũrenga kũrenga. Tukamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũroria kĩũria kĩu, tũrĩ na products kana nĩ tũrĩ kĩndũ tũtaga diversification, nĩ tũtigĩrĩire atĩ mũndũ o wothe Urenda mugunda kana urenda ĩka ĩmwe kana igĩrĩ kana broti, hũra namba ĩyo 0717 444 333. Ingĩmiuga ũrĩa ũngĩmiuga kahora, 0717 444 333. Nĩ ũgũteithĩrĩrio na kana ũrenda ĩka ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, Imara Land twĩ nacio nĩ tondũ waku. Twacokia ngatho. Asante sana. Ikiũĩ kana wĩ kaũndũ wagĩtigia tũkĩrĩkia? Tukirikia no kuga atiriri, he project imwe itanagweta kundu gwitagwo Rumuruti, o kugweta hitukiire. Rumuruti niyo iratuikire headquarter ya Laikipia County. Twina mugunda mwega muno handu hetagwo Ndurumo, ndagika 10 kuma Rumuruti town, na mugunda ucio turakwenderia 149,000, 149,000, na no ndagika nini kuma tamakini, actually 800 meters kuma barabara ĩrĩa ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Thubiri, na nĩ njĩkĩre rami, koguo wĩ mita 800 kuma rami. Tugakwĩra igĩrĩra 40,000, icio ingĩrĩha kahora kahora. No tũthiĩ site visit rũciũ, tũthiaga site visit every Saturday na every Wednesday. Hũra namba ĩno rĩa mũico, 0717 444 333. Nĩ twamĩmenya ithuothe, no tuge hamwe, 0717 444 333. Rĩu aya othe no ndĩmahe o mũndũ kĩa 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 kĩa. Asante. Asante sana. Etagwo Kennedy wa Imara Land Limited. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka gũtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Twacokia ngatho na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mũno mũno wĩgiĩ mũgũnda ũcio. Rĩu tũgĩthiĩ buriki, nĩ ndĩrona kwĩna athikabu aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Archbishop wa Ng'ombe, ndĩragĩkuona wa IPC handũ hothe wa Roma. Thank you very much. Ndĩrakona wĩ mĩtambo-inĩ, angĩ magakĩnjĩra tunangoja, tunangoja Bishop Margaret Wanjiru, tunamgoja sana, tumamgoja sana, tumwetereire na njĩra nene. Message ihana nguya gũkũ andũ gũgweterera gũgweterera. Tũgũthiĩ bureki, ndĩramuona haha no tũmayaranyua, no tũmayaranyua. Tũgĩima bureki aingĩre direct nĩgetha ũigue kĩrĩa atũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nyuma na 300,000 na nĩ ngwethana na mũhotani wa mbere gwĩ paybill number ya 9191555. Paybill number nĩ 9191555, 55, sorry. Na mũhotani nĩ ũrĩkũ? Etagwo Juliet Mũmbi. Juliet Mũmbi ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Na agĩkorwo raini-inĩ no wega njikĩrio na haha. Juliet agĩkorwo raini-inĩ tũkĩaranĩrie nake nĩgetha ndũge ithaa. Juliet. Hello. Wĩ mwega Juliet? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩna haha Matuangarĩ. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet Mũkũrinũ wa Kameme. Ĩĩ. Na gĩkĩ nĩ kĩgoco gĩa Kameme. Nĩ harĩ ũndũ weka tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai? Ĩĩ, ũndũ ngwĩkĩte. Ũgwĩkĩte atĩa my sister? Ngũtũmĩte ciringi 99 nĩguo paybill ya 919155. Watũma maita maigana? Ndatũma maita matatũ. Maita matatũ. Rĩu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku thaa ici tũraranĩria ĩna 150,000 ũngĩrora, na nĩ ũkuongererwo 150,000 ciũke 300,000. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kĩbarũa. Kĩbarũa ta kĩrĩkũ rĩu? Gĩbarũa nĩ nyingĩ. Kĩbarũa kũhũra nguo, harĩa gĩonekera gĩa kũrĩma ngarĩma. Nĩ wona Ngai nĩoka? Nĩoka mana rĩu nĩngwambia kaũndũ ngindĩirie. Nĩ wona rĩu no ũige kabiacara gaku wega Juliet witũ? Nĩguo nahinge mwaka. Wow, na nona mwaka rĩu nĩ wahinga na kĩndũ kĩega. Nĩguo. 300,000. Rĩu no gĩcunjĩ kĩa kĩa 20,000 ũkũruta. Ehe. Ni maũndũ magĩre. Ameni. Ikara hau wĩrorere Bishop Margaret Wanjiru akĩhunjia nĩwe ũracokereria. Okay. Asante. Wow, thank you very much. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũĩ. Tũrũge bureki, tũgĩcokereria, tũracokereria na mwago wa Bishop Margaret Wanjiru. Ici nĩcio irathimo cia Ngai irereire Isiraeli tene, hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu werũ-inĩ makiuma bũrũri wa ũkombo. Thikĩrĩriai mũgambo wakwa, Mũtikae kũmio ngoro cianyu nĩ waganu na mawĩra mathĩ nĩ wa TV. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come ni kuplug. Nĩ tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant! Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondu uga ngimithakite ina game 12 itarĩ ĩrahotwo cia rigi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota inyuothe mwatheka bira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ni ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange. Wow, gwa Kameme TV muthiki wa ruriri ni twacokereria ithaa ria keri riria mwetereire muno. Ngona James Mwangi mitambo-ini kuma kuria Rwai, Peter Kijana mitambo-ini kuma Kinare, Bishop Richard wa kuria Kagio mitambo-ini, Joyce Mwangi mitambo-ini, Esimaina mitambo-ini. Thank you kuria nenda-ini cia ũkinyanĩria twĩna andũ aingĩ mũno mũno matwĩroreire kũu, andũ 1500 nĩ kanitha mũnene mũno ũcio 1.5 arĩa mekũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩu na arĩa maratwĩrora nakuo gũkũ kũngĩ nĩ mirioni na mirioni cia andũ mũndũ wothe wĩna TV yake nyũmba. Arĩa othe maikarĩte hau kanitha wa Independent, kanitha wa Indi nĩ ũmũthĩ nĩguo kuma na mũthenya ũrĩa mũnene. Ũmũthĩ nĩguo megũcuka ĩtagwo gũcuka mĩtĩ. Magetha archbishop. Na ndĩraigua gũtirĩ handũ gathimbo koywo. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ thayũ Thayũ, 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 thayũ. Na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ mũno matongoretio nĩ patron. Nĩ ndĩmwĩrire nĩ atuĩkire patron Kũrĩa Nyĩrĩ. Kwa kũrĩa Ũthaya. Othaya. Othaya nĩ Etagwo Mathenge wa Solai Paint, e mĩtambo-inĩ mũno. Asante. Ngai aromũrathima. Ngona mũndũ gwĩtwo Dr. Bishop JJ e mĩtambo-inĩ mũno. Baba itũ, asante sana Bishop J, na kuona sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Richard kuma kũrĩa Kagio, mũndũ gwĩtwo Reverend Joyce kuma Joyce Peter, ndamuona nĩoka. Aiga no nginya rĩrĩke na ithagumia nĩ ũndũ wa macinani. Rĩu ũmũthĩ ageni ndĩna aingĩ aingĩ, tũkũhihinyana kũhihinyana. Kũmakunyĩra, kũmakunyĩra. Nĩ kũhihinyana, nĩ kuga nĩ kwenda kameme na kwenda tabarĩra ĩno. No wega gũkũririkania nĩgetha twamũkĩre ndungata ya Ngai Bishop Margaret Wanjiru, na muona akoset. Sasa ndĩrenda gũkũririkania ciringi 300,000 ithaa rĩ narĩo rĩa kerĩ. Geria mũnyaka gwĩ paybill number ya 919155, tageria mũnyaka gwĩ paybill number ya 919155, akaunti wandĩke kameme. Geria maita maingĩ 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 nĩgetha ithaa rĩrĩ rona tũkĩrĩkia na Bishop Margaret ngorwo ngĩkwamũkĩra kana ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 300,000. Na oho kwĩna bonathi ya andũ atatũ, andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate, bari bari bari. Nĩ mũĩ tũrorete kirithimathi, tũrorete kũina mũtume mwone mwaga ũyũ. Mũciare. Nĩ mũciare, nĩ mũciare mwathani, nĩ mũciare Jesu, nĩ mũciare. Mweri 24 ĩ hakuhĩ, ndĩmwĩre kũrĩa tũgũthiĩ. Ũrĩa twĩkaga. Yeah. Kama kawa. Thate first ndĩkĩrĩ hakuhĩ, tũkarũgie mwaka. Yeah, andũ a Mambatha rĩ maokoroke na gũkũ gĩcagi. Kana tũikũrũke. Matige gũtũticana kũrĩa Mambatha, moke gũkũ maũndũ makorwo marĩ mega. Mũgithi wĩ sawa. Mũgithi Wĩ sawa. ndũkĩrĩ sawa. Ene. Asanteni sana, ikaraio hau ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, tũina ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩwe gĩetereire, ona wona ta wariganĩire nĩ hinda rĩaku we. Ibungo igĩrĩ. Jehova. Ngai enda gũtua Daudi mũthamaki, atũmire Samueli kwao mũciĩ. Guoko-inĩ agwete kĩnandũ kĩa maguta, no Daudi ndarĩ kuo arĩ werũ-inĩ. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Nĩ ihinda rĩa kũririkanwo. Gĩtahĩtano kĩa maguta maya, Daudi werũ-inĩ akĩrĩithia mbũri. Maguta mega nĩmegũtũma wĩrwo, na ihenya gatuo mũrĩmi wa andũ. Maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Ngai. Abinadamu, Shama na Eliabu, Nĩo monekaga marĩ na icoka. Jesii nĩerwo Daudi nĩ mũthure, kĩnandũ gĩkĩ nĩwe gĩetereire. Maguta ma mũciĩ Nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Ngai. Rĩu nĩtũkene na tũcanjamũke, Ngai oneire mũthamaki. Maitho ma Samueli makĩona maũthĩ, Ngai amwĩrire we aroraga ngoro. Maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, Kĩrathimo Saiti Keba Kinyos wĩ kũrĩa Naivasha ũkanjĩra tunangoja mũtumishi wa Mungu. Thank you Andy wa JT ũgakĩnjĩra gĩkomba yothe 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 ona mũthurua yothe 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 no kameme kũrĩa sabasaba Murang'a County Bishop Samuel ukaja tuko tuni sana. Maguta me mũciĩ ndũra metereire kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire onakorwo oneka kawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo haleluya gũkũ nĩ gwa kameme Hey! Maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩwe gĩetereire onakorwo woneka ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku we na ithaa rĩrĩ ithaa rĩrĩ arĩa moigĩte nĩ hĩndĩ Eh? arĩa magũtiganĩirie nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you very much, asante sana. Ngai mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Rĩu tũkĩamũkĩra Bishop Margaret Wanjirũ atũnengererie kiugo. Ngũririkanie ndagĩka icio itigarĩte 300,000 paybill number, paybill number. Okorwo wĩna thimũ yaku mĩoe thaa ici, oya thimũ yaku ũgerie ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155. Akaunti nĩ Kameme, wandĩke ũtũme maita maingĩ maingĩ kũngĩhotekeka, maita maingĩ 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 maingĩ, na weterere nĩ nani Martin wa Janet ngũikĩrie ciringi 300,000. Oho kwĩna bonathi ya andũ aigana? Andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate. Wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgacokia ngatho kanitha wa Wanda Tabernacle. Ngaririkana mũthenya wa rũciũ nĩguo mũndũ wĩtagwo Hillary wa Wisdom kũrĩa Gatũndũ araiga maguta me mũciĩ. Yes. Nĩwe metereire. Mm. Na ndaigua nake arĩ o gũkũ arahiũka ũguo aigire no nginya oke na maguta makũrũ. Yes. Nĩgetha rũciũ agĩitĩrĩrio merũ ma mũthikabu rĩ. Ĩĩ. Maguta ma ũpasta out maguta ma rĩu marĩa Ma reverend. Rĩu ma pasta Aha. marĩa aroka akahunjia namo. Yes. Matigio haha. Mhm. Rĩu ningĩ ma reverend rũciũ hua hua. Amũkĩre. Amũkĩre. Mm. Horero hau. Pastor Hillary, horero hau. Nake mamu wanyu ambe arie niwe wĩ gũkũ na no nginya twambe tũmũhe atongorie. Yes. Tondũ maguta memo Me mũciĩ. Karibu sana maitũ witũ, kũhana atĩa? Kũhana atĩa? Aca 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 aca, aiaia, ndũngĩgĩtũgũithia microphone mbere ya mũheshimiwa we. Wamenya nĩ ũkwaga wĩra we, nĩ ũgũbutwo. Na nĩ wa Nairobi. Aiaiaiaiaia, haya, reke amĩthondeke, reke athondeke microphone, reke tũthondeke microphone ĩyo. Thank you Gacero wa Plus, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Wakija karudi yothe no Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Asante sana. Ndiũĩ kana microphone yagĩũka wega. Reke tũigue Peter kuma kũrĩa ngoigwo aranjĩra nĩ kwega. Martin wa Janet, kwagĩrĩte kwagĩra gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Asante sana. Kũrĩa nenda-inĩ reke tũrore mũndũ ũgwĩtwo Fifa agakĩnjĩra live band ĩkuo mũno kũrĩa kĩa bibi wakĩnja tuko tuni sana. Mũndũ wĩtwo Josephat wakĩnja geithia CS haya. Hallelujah. Mũndũ Thomas Pete, Pastor Kevin wakija kũrĩa Kagema wakija guothe no mĩtambo ya Kameme. Agnes Njoki wakijira geithia Tito wa Bethi. Asante sana. Ndaigua aria. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ndĩ mũrathime nĩ Jehova Martin. Nĩ tũkenete Ndĩrona nĩ mũno. mũraina wega na mwĩna hinya wa Jehova. Amina. Na nĩndakĩigua maguta, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ maguta. Ĩma. Thĩna nĩ atĩ andũ nĩ marehitha, angĩ makorĩra Ngai, angĩ makariganĩrwo nĩ Ngai, na angĩ makariganĩrwo nĩ gwetha maguta ma Ngai. Rĩu ona mariganĩrwo rĩ, mageciria Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo, no kĩambĩrĩria nĩo mariganĩirwo nĩ Ngai. Ĩma. Nĩkĩo nderehe mũthenya wa ũmũthĩ, Yes. nĩgetha ndĩmaririkanie. Tũgacokia ngatho nĩ gũkwenda. Andũ makwetereire kuma kũndũ na kũndũ. Amen. Na tondũ nĩ makũĩ we wĩ ndungata ya Ngai, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra no twĩre kĩrĩa watũrehera. Ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Bishop Margaret Wanjirũ, mũtumia mũhonoku, mũrathime nĩ Jehova, mũtumia wĩna ciana ithatũ, gũtirĩ ũtarĩ na mũthuri kana mũtumia, na ndĩna tũcũcũ 7. Ũũ nĩ maitũ biũ. Ĩĩ, Tũcũcũ 7. Tũcũcũ 7. Wĩ mbere. Naigua onaya nĩ mahũra. Ĩni. Kũigua Tũcũcũ mena mũndũ wa 7. bata. Ehe. Nĩgetha ũkamenya atĩ Ngai agĩkũrũgamia nawe ũkarũgamia mũciĩ waku, ũkarũgamia ciana ciaku, ũkarũgamia wĩra waku, ũkarũgamia maũndũ maku. Ndĩ mũhunjia na nĩ njĩkaga siasa tondũ nĩ nyendete ũtongoria mwega, na ũtongoria wathũka nĩ njĩraga atongoria kũrĩa mahĩtia. Na ndĩ mũrĩmi, nĩ nĩmaga. Koguo we mũrĩmi harĩa ũrĩ, ũngĩkora ihinda rĩrĩ ndũkũgetha, we nĩ ũkwenda gũkunyakunywo. Mbura nĩ Tondũ nĩ njuru. wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩmĩte na ũkahanda na ũkarora irio ciaku wega, nĩgetha tũgĩkinya Dithemba nĩ kũgetha tũragetha, na tũgethanĩre hamwe. Yes. Amen. Karibu sana. Haya, ũrĩa ũrathomera Bible nĩ eharĩirie. Nĩguo etagwo Pastor Tito Wambethi. Pastor Tito. Ĩĩ. Tito tũgũtwarana, tũkwamba tũthome kahora kahora, tũcoke tũingĩre handũ tũgũthiĩ verse by verse by verse. Twathoma kahora kahora nĩgetha kiugo kĩingĩre. Nawe mũthikĩrĩria witũ to kũigua kiugo na kuga amen. Twakinya handũ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya, tũkamba tũgatiga rwĩmbo, tũkamba tũgatiga kiugo, tũkamba tũkahoya. Amen. Tondũ wona twaina mũno na tũthome Bibilia mũno na twage kũhoya tũtineteithia. Rĩu twĩke balancing. Nĩguo. Kũina nĩ twaina, kiugo nĩ tũraingĩra, nawe wĩrutĩre kũhoya. Rĩu ndũngĩhota kũhoya ũgĩcũngaga. Koguo harĩa ũrĩ mũciĩ akona ũraigua ta ũracũngacũnga, ta ũgũkomakoma, ũkaigua ta kahinya karathiĩ. Akorwo nĩ maĩ mahiũ gwethe tha kana maĩ mahehu, Nĩguo. gũtirĩ thaa cia gũcũnga. Hatirĩ thaa. Ithaa rĩrĩ nĩ gĩthaa kĩa mahoya. Koguo ũkĩra wĩbarabarie tũhoe hamwe. Amen. Twĩ season-inĩ kana mahinda marĩa metagwo mahinda ma gũcokia ngatho. Mahinda ma gũkenera Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkaga. Na ndũngĩhota gũcokia ngatho ũgĩcũngaga. Ndũngĩthiĩ kiugaga nĩ wega mwathani thengio. Aca. Gũcokia ngatho nĩ ũkĩre wĩharĩrie gũcokia ngatho. Wa kerĩ, ta reke tuone atĩ tũgũcokia ngatho. Thaburi 26 mũhari wa 7 nĩ tũthome. Thaburi 26 Mũhari wa 7. Mũhari wa 7 ĩkuga ũũ, nyine nyanĩrĩire rwĩmbo rwa gũcokia ngatho na heane ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe cia magegania. Yes, wanĩrĩire rwĩmbo. Gũtirĩ chuchuchuchuchu, gũtirĩ kwaria undertones tũkirĩte tũkĩhithaga, nĩ kũhingũra kanua. Harĩ handũ ngũhunjagia rũcinĩ ndera andũ atĩrĩrĩ, Bartimaeus aigirwo handũ mariko 10 akĩigwo handũ barabara-inĩ. Akarehagwo hau o mũthenya kĩrĩte kabuti ga gĩtumumu. Aigwo hau barabara-inĩ, arĩa mamũiga hau rĩ, magathiĩ gwĩka shughuli ingĩ. No mũthenya ũrĩa Jesu ahĩtũkire, Bartimaeus rĩrĩa ahingũrire kanua gake kuga Jesu mũriũ wa Daudi, hey, ona ndoĩ kũrĩa andũ maumire. Andũ maramwĩra atĩa we, shh, shh, kira, kira, kira. Nyamaza. Mũndũ wa gũkwĩra nyamaza nĩ mũndũ wa gũkũnina. Mũndũ wa gũkwĩra ũhinge kanua nĩ mũndũ wa gũgũtũria hau wĩ gĩtumumu. Anĩrĩra. Mũndũ wa gũkwĩra ũikare hau ndũkanĩrĩre ndũkarie, ũcio nĩ mũndũ ũrakenerera thĩna waku. No ũtukũ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũtikwenda mũndũ ũrakenerera mathĩna maitũ. Ndĩrakwĩra ũhingũre kanua gaku, ndĩrakwĩra wanĩrĩre, onokorwo harĩ andũ makomete rumu ĩyo ĩngĩ, reke maigue ũkĩanĩrĩra ũgĩcokeria Ngai ngatho. Ta nĩ tũthiĩ Thaburi 69 mũhari wa 30, ihenya ihenya mũhunjia, nĩ tũthiĩ. Thaburi 60 mũhari wa 69 verse 30. 69 verse 30. Aha. Ĩkuga ũũ, nĩ ngũgooca rĩĩtwa rĩa Ngai na rwĩmbo, na ndĩmũtũũgĩrie ngĩmũcokagĩria ngatho. Yes. Niĩ ndoka gũkũ nyinĩte ndaci mũno ngenete. Nĩkĩ? Tondũ ngoro yakwa ĩraigua gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu we no ũkorwo ũreĩra atĩrĩrĩ, nawe Bishop Margaret Wanjirũ ĩ, maũndũ maku makĩrĩ mega mũno rĩ, nĩkĩo ũracokeria Ngai ngatho. Reke ngwĩre ndanjire kũhunjia tũgĩthiĩ Jeremiah 30. Tũgĩthiĩ Jeremiah gĩcunjĩ kĩa 30 na tũgũthoma verse by verse kuma mũhari wa gatano. Nĩ ũkũnyita atĩ ona niĩ ndĩna mathĩna ndĩ namo, no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu tũtanathiĩ Jeremiah 30, ndĩrenda ũhingũre kanua gaku harĩ Martin haha nĩ ekũndeithia, aunjia arĩa angĩ me haha nĩ mekũndeithia. Oya ndagĩka 2 ũhingũre kanua gaku wĩre Ngai Jehova nĩ twamũgoca, nĩ twamũtũgĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twauga nĩ wega, nĩ twambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũhonokio. Come on, oya kanua gaku, hingũra kanua gaku, cokeria Ngai ngatho. Kũina nĩ tũkũina, kiugo nĩ tũgũthoma, na no nginya tũhoe. Hingũra kanua gaku, reke ũrĩa mũriganĩtie nake aigue ũkĩra Ngai nĩ wega. Thengio nĩ mawĩra maitũ, thengio nĩ mĩciĩ itũ, thengio nĩ kĩhiko gitũ, thengio nĩ ciana citũ, thengio nĩ mbeca citũ Baba, thengio nĩ ũhotani Jehova, thengio Ngai witũ. Nĩ twarega kũhingo kanua, nĩ twarega gũkira, twahingũra kanua gaitũ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, twauga nĩ twagũkumia, nĩ twagũkumia bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twagũkuria Baba tũrũgamĩte kĩgongona gĩkĩ, na twauga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Ona no ũhũrĩre Jesu rũhĩ harĩa ũrĩ, ona no ũcokerie Ngai ngatho, ona no uge mbu ũngĩenda, no uge haleluya. Glory to God, glory to God, glory to God. Tũtigũkira rĩngĩ, tũtikũhinga kanua gaitũ rĩngĩ, tũgũcokeria Ngai ngatho. Tũtiratumia, no nginya twarie. Yes. Tũtingĩtumia. Yes. Tũtirĩ ngombo. Ndũkwĩrwo ikira hau, na Mwathani nĩ atũhete revival. Revival nĩ yũkĩte Kenya, na ithuĩ twĩkĩte atĩa? Tũgakira, tũtikũhuana Batimaya. Na nĩgetha Batimaya one nĩ kũrega aregire gũtinda agĩthikĩrĩria arĩa maramwĩra kira. Kiugo kiugĩte nĩ kabuti aigire thĩ, agĩthiĩ ateng'erete akiugaga, Jesu mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai, njiguĩra tha. Kinya Jesu akĩrũgama. Twahingũra kanua gaitũ, Jesu nĩ ekũrũgama, nĩ ekũhonia bũrũri witũ, nĩ ekũhonia maica maitũ, nĩ ekũhonia mĩciĩ itũ, nĩ egũtũcokeria riri witũ, nĩ egwĩka maũndũ manene. Na we mbeca ciaku ciũrĩte, nĩ egũcokia mbeca citũ. Reke tũtige kũmaka mũno kinya tũkaremwo nĩ kwaria, kũmaka mũno kinya tũkahinga kanua. Aca, kahinda nĩ gakinyu ga kũhingũra kanua gaitũ na gũcokeria Ngai ngatho. Haleluya. Rĩu Jeremiah 30 rĩ, nĩ rĩrĩa Ngai anjarĩirie kiugo gĩkĩ ndathoma rĩ, ndaigua nĩ kĩraingĩra wega. Na twambĩrĩria wahota kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũrorete kũ? Reke twambe tũ deal na mathĩna maku nĩgetha tũcoke tũke na solution. Tũngĩaga gũkorwo twĩna mathĩna, tũtingĩetha Ngai. No nginya Ngai atũrekererie tuone mathĩna nĩgetha tũmwethe. Martin mwanake ũmwe angeithirie ũmũthĩ, anjũria mathĩni anjĩ, ndamwĩra ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ĩ mathĩ nĩkĩ rĩu we ũgĩtũire kũ kĩ kĩ kĩ? Ndamwĩra na niĩ ndĩrĩ o kuo. Ndacoka ndamwĩra, by the way, we nĩ wĩtagwo atĩa? Anja ndũrandirikana, mwanake ũrĩa wa macabara. Nanyita hau macabara. Ũguo nĩ kuga Rĩu ndamũria atĩrĩrĩ, rĩu macabara rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Anjĩra mathĩna marĩa twĩnamo maitũ witũ, ithuĩ tũreyonire twĩĩte macabara. Rĩu nĩwona rĩu nĩ twauma hasara, tũraingĩra macabara, tũcoka tũingĩre kĩrĩngĩ. We macabara nĩ ũgũtigana nayo. Eheria macabara. Aroma 8 ĩtwĩrĩte harĩa tũrĩte thĩna nĩgetha kinya ũkeita macabara. Wakinya hau ũreĩta macabara, hau watara thĩna waku ũkauga niĩ Jesu nĩ ndĩte thĩna mũno. O hau ũrĩte thĩna waku, kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũhari wa 18, o hau noho riri wa Ngai ũkaguũrĩrio, na riri ũcio wa Ngai ũkaguũrĩrio mũndũ ũcio warĩire thĩna. Ti kuga atĩ ũikare thĩinĩ wa thĩna waku, nĩ kuga wĩbarabarie ũkĩre thĩna-inĩ nĩgetha wone riri wa Ngai. Mũtikwĩta macabara, nĩ ndarega. O rĩu tũrakiumire hasara, ũcoke wĩte macabara. Aca, nĩ twarega. Jeremiah mũhari wa 5, nĩ tũthiĩ. Ũkuga ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ tũiguĩte mũkayũrũrũko Nĩ tũiguĩte mũkayũrũrũko. Wa kũmakania Ehe. wa itua nda Aha. no ti wa thayũ. Tamaka ngagä kauga atä rä u we må honoku rä we wendete Jehova rä, we å kumagia Ngai rä, å renda kå inga kanua gaku, no mwathani arauga atä rä rä kwä na må gambo, araigua må gambo wa kä wa inegene, wa mbu, wa mbara, wa mathä na. Rä u we wona wakira, kwä na må gambo å ngä å raria handå haku, na ti må gambo mwega. Bibilia ĩkauga ti mũgambo wa thayũ. Koguo rĩrĩa twakira, nĩ mbara ciarorũkaga, nĩ mbara ciũkaga na njĩra nyingĩ, nĩ maũndũ moru mokaga. Thiĩ mũhari wa gatandatũ, nĩ tũthiĩ. Ta tuĩriai ũhoro muone hihi mũndũ mũrũme no ahote gũciara mwana. Mũndũ mũrũme no ahote gũciara mwana? Ehe. Nĩ kĩĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe arĩa marĩ hinya manyitĩte nda ta mũtumia ũkũrũmwo, na o mũndũ akagarũrũka agatuĩka agatukia gĩthithi? Tamaka, Jehova arona andũ matukĩtie gĩthithi. Mũndũ ũratũraga athekete ndaratheka rĩngĩ, tũhuana kurĩro, tũhuana mbara, tũhuana maũndũ matarĩ mega. Handũ aigue tũkĩmũgoca, tũgĩcokia ngatho, araigua kinya mũndũrũme ena ruo ta araciara, na ndũraigua mũndũrũme aciarĩte, no ruo rũrĩa ena ruo nĩ kuonania atĩ andũ mena ruo rwa ngoro, nĩ kuonania atĩ gwĩ kĩndũ gĩkĩkĩte andũ makamaka, kinya ngoro ĩkamaka. Ngoro yamaka, meciria magakwama, mũndũ akaremwo nĩ gwĩciria beyond hau. Meciria mwaka makwamĩra hau, ũkaremwo nĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ, ũgatigwo wĩna kĩmako kĩu. Rĩu kĩmako kĩu gĩgatuĩka ruo wa ngoro, na watuĩka na ruo rwa ngoro, ũgakorwo wĩna ruo rũingĩ mũno. Heka story nyendete mũno, gakoragwo Luka 17, ka andũ arĩa marĩ na leprosy, andũ 10 magĩũka maumĩrĩire Jesu. Jesu akĩmera, "Nĩ ngũmũhonia, no ngũmũhonia ũũ, ta thiĩi mũgethe pastor wanyu, mũmwĩre mũthiĩ kĩgongona-inĩ, mũmwĩre atĩrĩrĩ, ĩĩ twacemania na Jesu auga atĩrĩrĩ, tũke tũkwĩre atĩrĩrĩ, ũrore kana nĩ twahona." Na magĩthiĩ marĩ 10, mathiĩ makinya, makĩrorwo na makĩrwo, "Ĩ nĩ mwahona," tondũ kũringana na ũrĩa sheria ya Musa yaugĩte, no nginya ũthiĩ ũkarorwo kĩgongona-inĩ. Na makĩrorwo, makĩoneka nĩ mahona. No andũ 9 matanacoka kwĩ Jesu, mũndũ ũmwe nowe wacokire, agĩcoka kwĩ Jesu, akĩinamĩrĩra, akĩmũgoca, akĩmwĩra, "Nĩ wega, nĩ wahonia, nĩ wathambia, nĩ wanjokeria maica makwa." Ta thikĩrĩria, mũrata wakwa. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonia." Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ũkĩra ũthiĩ, rĩu nĩ wahona." Rĩu ta njĩra atĩrĩ, Martin, ithe mũndũ ndahonire ũrĩa atũmirwo kwĩ pastor wake? Nĩatũmirwo. Go to the priest, nĩahonire? Nĩahonire. Haya, kaĩ ningĩ rĩu ahona rĩngĩ? Ũguo nĩ kuonania atĩa? Atĩ no gũkorwo mwĩrĩ ndũrĩ mũrwaru, wĩ mũhonu, no hakiri, Nĩ ndwaru. meciria na ngoro wĩna ruo rũingĩ. Tũteithie mwathani. Mũndũ ũyũ ena ruo rũingĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũhonu mwĩrĩ, no meciria na ngoro nĩ ndwaru. Na ũngĩenda maica maku gũcokererio nĩgetha na ũcoke gũtherema, no nginya wĩtĩkĩrie Jehova akũhonie meciria na akũhonie ngoro yaku. Hallelujah. Koguo to mwĩrĩ, tondũ twĩna anake, twĩna airĩtu, twĩna athuri, twĩna atumia mena hinya, ciana ciĩna hinya, irateng'era gũkũ barabara-inĩ, cukuru nĩ cia hingo, rĩu maihũire mĩciĩ. No reke ngwĩre, mathĩna marĩa mekuo ma ngoro na mathĩna ma meciria nĩmo mararĩ andũ. Jehova. Na nĩguo araigua mwathani agĩtũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũrĩ wona mũndũ rũme agĩciara, no ena ruo ta rwa gũciara nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Na kĩu nĩkĩo tũrenda kũndiri nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhari wa 7. Kaĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mũrũrũ-ĩ! Gũtirĩ ũngĩ ũkahana taguo. Atĩ gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũgakorwo ũhuana ũguo, eh? Gũgakorwo kũrĩ ihinda rĩa kũnyarirĩka rĩa Jakubu. Ihinda rĩa kũnyarirĩka. Kũnyarirĩka no ũndũ ũmwe na gũthira, ihinda rĩa gũthira, ihinda rĩa kũnyarirĩka, ihinda rĩa ruo. No rĩu na ithuĩ twĩririkanie atĩrĩrĩ, wona mahinda ma ruo moka, mahinda ma kũnyarirĩka, mbeca igathira, maũndũ magathiĩ magathiĩ ũru. Ta thoma hau hangĩ. Ah, no nĩ akahonokio Nĩ akahonokio kuma Kuuma harĩ harĩa- guo. Yes, nĩ akahonokio. Kuma harĩ Atĩ guo. onokorwo ena ruo, onokorwo ena thĩna, Onokorwo maũndũ make matirathiĩ wega, ũngĩririkana Ngai, nake Ngai nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhonokia. Hallelujah. Amen. Ndĩna ma atĩ twĩna andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie. Ĩma. Na ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkũria kĩũria. Nĩ ha ũraigua wĩ hatĩka-inĩ? Nĩ ha ũraigua ũhinyĩrĩirio kinya ũkoragia Ngai ekũ? Nĩ ha ũraigua ũhinyĩrĩirio kinya thoni ikaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku? Nĩ kĩũria kĩega. Ũkahinyĩrĩrio kinya ũkarigwo Ngai kaĩ ndakũhĩtĩirie kũ? Nĩ ha? Karĩ rĩhia rĩrĩkũ ndehire? Karĩ kĩ ndekire nĩgetha mathĩna manyingĩrĩre? Yani ũkaigua we nĩ ũkinyĩte mũico. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra Jehova nĩ egũkũhonokia, nĩ egũkũruta hatĩka-inĩ ĩyo. Tũthiĩ na mbere mũhari wa mũgwanja. Wa inyanya. Wa inyanya, ĩ, wa inyanya, sorry. Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, Na nyue tũmaĩ. Mũthenya ũcio nĩ ngoinanga icoki Aha. rĩu ndĩrĩeherie ngingo-inĩ ciao na nduange nga iria mohetwo nacio, Aha. nacio ndũrĩrĩ itigacoka kũmatua ngombo ciao rĩngĩ. Jehova Number akauga eight. atĩrĩ, nĩ ngaunanga icoki. He kairĩtu ndona haha gathaka ĩ. Toka haha kairĩtu ngũteithie. Ũka haha, ũka haha, ũka haha. Wĩtagwo atĩa? Wĩtaga ũ? Wĩtagwo Recho. Recho, ĩĩ. Haya Recho. Ĩĩ. Tageria gũthiĩ mbere. Thiĩ mbere. Ehe. Thiĩ tu. Ĩĩ, thiĩ ũgerete. Coka haha. Nĩ agucio. Ũcio nĩguo wĩra wa icoki. Atĩ wageria gũthonga mbere Ndũrathiĩ. rĩgakũgucia na thutha, wageria gũthiĩ mwena ũrĩa rĩgagũcokia haha, ndũrĩ kũndũ ũthiaga, ũkwamĩte haha nĩ ũndũ wa icoki rĩrĩ. Jehova akauga atĩrĩrĩ, ngoma icio ikũigĩte hau, icoki rĩu rĩkũigĩte hau, ũrogi ũcio ũkũigĩte hau, whatever it is, kĩrĩa wekirwo nĩgetha ũkwame hau atĩ maica maku matirahatũka, maica maku matirathiĩ mbere, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũrĩtua, nĩ ekweheria icoki rĩu nĩgetha nawe rĩ maica maku mahote gũthiĩ na mbere, Hallelujah. maica maku mahote gũthonga mbere, Amen. no ũhote kuona maũndũ mega, no ũhote kuona Ngai agĩgũtungata. Amen. Mwathani akauga atĩrĩ, nacio coka kairĩtu, kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩra nĩgetha ũkoho, tondũ kũrĩ mũndũ muohorere handũ. Nĩ twĩragwo thĩinĩ wa Mariko 11 nĩ kwarĩ kabunda kaigĩtwo handũ gakohererwo handũ. Rĩu niĩ ndĩyũragia kĩũria, tondũ Bibilia ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, bunda ĩyo yohereirwo gatagatĩ ka bara, gatagatĩ ka bara, ndũngĩthiĩ mwena ũrĩa, ndũngĩthiĩ ũyũ, ndũngĩthiĩ mbere, ndũngĩcoka na thutha. Rĩu ona mwene bunda kakĩrĩ na ũrimũ ũrĩkũ? Ũgũthiĩ atĩa woherere bunda gatagatĩ ka bara? Yohereirwo gatagatĩ ka bara. Nake Jesu akĩra ndungata ciake atĩrĩ, mũthiĩ harĩa macemanio-inĩ ma barabara, nĩ mũkora bunda ĩrĩa njohe hau, mũthiĩ mũmĩohore mũndehere. Na mũndũ amũria atĩrĩrĩ, kaĩ mwahutia bunda yakwa? Mũmwĩre atĩrĩ, we ndũrĩ na bata nayo, no Jesu ena bata nayo. Hallelujah. Hayaramasekantarabosha Hallelujah. kenta yabayonda. Yes. Iramenya ndũ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na harĩa ũrĩ twĩ gũkũ Kameme, harĩa ũrĩ twĩna Martin wa Janet na arĩa angĩ, tũrenda gũkwĩra nĩ ũgũkĩra hau ũrĩ. Yes. Tũrenda gũkwĩra nĩ ũkwĩbarabaria, tũrenda gũkwĩra kĩrĩa gĩkuohete hau, Jesu Kristo nĩ arakuohora mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, yes. Na akarĩkĩrĩria akauga atĩrĩ, ndũgũtuĩka ndungata, ndũgũtuĩka ndungata, you will no longer be a slave unto them. Oh, yes. Ndũgũtũra wohetwo hau ũtuĩkĩte ndungata, ũtuĩkĩte ngombo. Ũkombo nĩ wakinya mũico, ũkombo wa thĩna na mbeca, Yes. ũkombo kĩhiko-inĩ, ũkombo kinya kwanyu mũciĩ, Wow. ũkombo kinya gwitũ community itũ ya Gĩkũyũ. Oh, yes. Ũkombo nĩ wakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amina. Kristo. Ũgakĩohorithio, ũgakĩohorithio, Oh, yes. ũgakĩohorithio nĩgetha nawe rĩ maica maku rĩ magatherema, ũkehera ũkombo-inĩ, Hallelujah. ũgathiĩ na mbere, Yes. ũkona maũndũ mega, Oh, yes. ũkona Ngai mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Rekamazokantarabosakente Wow. yaboyanda. Ndĩmwĩrire nĩ kũhoya, ndĩmwĩrire nĩ kũhoya. Kũhoya. Oya ndagĩka igĩrĩ wambĩrĩrie kũhoya. Mwathani Matthew, nĩ nĩ wega. tũteithanie hau. Mwathani nĩ Ambĩrĩria wega. kũhoya, ambĩrĩria Nĩ kũhoya. tondũ nĩ Ĩra tũkuohorwo. Mwathani kuma ndagĩka ĩno Tũtigũtuĩka ngombo. icoki rĩrĩa rĩrakuohete, Icoki rĩrĩa rĩtuohete. icoki rĩa kwanyu mũciĩ, Icoki rĩa maruo. icoki rĩa rogi, Icoki icoki rĩa rĩa maũndũ ma mĩrimũ, mũtũrĩre. icoki Icoki rĩa maũndũ moru Icoki rĩa mothe kwanyu. mehere thĩinĩ wa maica Wee maitũ ndũgũtũũra wĩ thĩinĩ ngombo. wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Nĩ twarega gũtũũra twĩ ngombo, Twarega. nĩ twarega gũtũũra twĩ ngombo, Twarega. na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuohorwo Nĩ tuohorwo. nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wow. Nawe rĩu niĩ Martin mathaa mathira rĩ Ona ndĩrenda rĩu nĩgetha tũhoe bishop. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tuohorwo na ihoya. Yes. Nĩgetha ũkorwo ũkiumagara. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ tuohorwo Yes. na kuma ũkombo-inĩ Aha. nĩ kuohorwo na Yes. icoki rĩu rĩothe rĩa kuohire Rĩehere. maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Hallelujah. Na tondũ wĩ haha Yes. nyambe ngũhe sekendi cigana ũna ũmerie tũmaĩ Ĩĩ. nĩgetha ũcokererie na kũrĩkĩrĩria. Hallelujah. Wow, nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rwĩtũ na Bishop Margaret Wanjirũ nĩ wakĩigua tũtigũtũra twĩ kombo tũtigũtũra twĩ coki no nginya tuohorwo titũ wa bethi no nginya mĩnyororo ĩrĩa yatuohire Ĩĩ. nĩ orogi Yes. nĩ andũ mathũkirie mawĩra maku Yes. mĩciĩ mawĩra bũrũri witũ gĩkũyũ-inĩ Kũnyitwo kũnyitwo. tũgũtũra twĩ icoki ũmũthĩ Nĩ kunanga. nĩ kunanga na kuohorwo etagwo Bishop Margaret Wanjiru atanahoya reke ngũririkanie ũhoro wa kambuni ĩretwo Imara Land Investment aya twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ atĩ marakũrehera mũgũnda marawĩta Achievers Gardens Nakuru Phase 2 mburoti ici ciĩ barabara-inĩ ũgĩthiĩ Naikuru na nĩ hakuhĩ mũno ũgĩthiĩ Njoro mburoti ici nĩ 50 by 100 na project ĩno kwĩna gated community oho kwĩna rũgiri na kũndũ gũkũ nĩ hakuhĩ mũno nĩ kilomita 18 nĩgetha ũkinye Nakuru kana umĩte Nakuru county nĩ 1.5 nĩ 1.3 nĩgetha ũkinye rami-inĩ na nĩ hakuhĩ mũno na like Nakuru na kũndũ gũkũ kwĩna mathukuru na kwĩna development irathiĩ na mbere na kwĩna neighbors maraikara kwĩ thitima o hamwe na kwĩna maĩ nĩ Christmas offer na 345 ma 45 la Imara Land Limited marendia na 345 ma 45 na no ũrĩhe deposit ya 70,000 ici ingĩ balance ũrĩhe na mĩeri 6 kahora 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 matwaraga andũ mũthenya wa Saturday gũthiĩ kuona mburoti ici namba ya Imara Land Limited namba yao oya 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 nĩgetha waranĩrie nao nĩ 07 0717 444 333 0717 444 333 aranĩria na Imara Land Limited gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ tũtigĩtie ndagĩka nini mũno nĩgetha twamũkĩre mũhotani wa ciringi 300,000 ndagĩka nĩ nini mũno nĩgetha twamũkĩre ciringi 300,000 o mũndũ na andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 paybill number ĩrĩa ũrageria mũnyaka paybill number ĩrĩa ũrageria mũnyaka nĩ 919155 paybill number ĩrĩa ũrageria mũnyaka nĩ 919155 akaunti ũkandĩka Kameme ũgeterera mũnyaka wa 300,000 oho kwĩna andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa marathikĩrĩria Bishop na angĩ maga celebrate Bishop nĩ kuga ena ciugo njega ciugo cia kĩrathimo na reke ngwĩre Bishop message ihana nguya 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 andũ gũkenio nĩwe na ciugo iria ũraria nĩ ciugo cia hinya Amen. ciugo cia kuohoro na Amen. ciugo cia kuma ũkombo-inĩ Amen. ona bũrũri witũ ndũgũtũra ũkombo-inĩ Aca, nĩ twarega. ona agĩkũyũ aitũ matigũtũra Rũrĩrĩ nĩ ũkombo-inĩ twarega kũingĩra na gũtũra ũkombo-inĩ. Tũtigũtũra ũkombo-inĩ No atĩrĩrĩ Martin, nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ tũrĩ atindĩke mũno tũrĩ atindĩke aria biũ ona njamba citũ nĩ ndindĩke biũ kona-inĩ tũtindĩkĩtwo tũroretio handũ gakona-inĩ Taria. tũigwo hau ũkombo-inĩ Oi. na ũmũthĩ nĩ twarega Twarega. Rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ Hey. tũtikũingĩra ũkombo-inĩ Yes. Ngai nĩ atũhete ũtongoria Yes. Ngai nĩ atũhete ũgĩ Yes. nĩ twarega gũtindĩkwo gakona-inĩ Nĩ twarega. Yes. handũ tũtwarĩtwo ihenya ihenya Hey. njamba citũ ikĩgũthagwo kũgũthwo Ngai no ma. ũmũthĩ nĩ twarega Yes. tũtigũtindĩkwo rĩngĩ Yes. tũtigũtũrio tũtikũingĩrio ũkombo-inĩ Amen. na nĩ ũkũnjĩtĩkĩra twame mũhari wa 19 tũthome verse 19 Nĩgetha only tũthiĩ verse tũrĩ- 19 tũthiĩ tũrĩkĩtie ĩ o Jeremia Jeremia 30 verse 19 verse 19 30 verse 19 mũhari wa 19 verse 19 Nĩwe ĩno. yes Kuma kũu nĩ gũkaiguagwo gũkĩinĩrwo nyĩmbo cia gũcokia acokera ngatho. rĩngĩ ũthome wega thoma wega na Ehe, Kuma kũu ehe, nĩ gũkaiguagwo ehe, gũkĩinĩrwo nyĩmbo cia gũcokia ngatho ehe, na kũiguagwo mĩgambo ya gĩkeno ehe. nĩ ngamaingĩhia yes Matikanyihanyiha, nĩngamaheithia gĩtĩo Hallelujah. na matikagithio kĩene. Yes. Rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ Hau nĩ hega. Ngai ena ithuĩ Amen. nĩ tũkwaithio gĩtĩo Hey. tũtikũnyihanyiha ũguo marenda gũtũnina na njohi maninĩte anake na airĩtu aitũ nĩ twarega. Tumekataa. Rũrĩrĩ rwitũ rũtikũninwo. Tumekataa. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ aingĩ, nĩ tũkũingĩha na nĩ gũgũkorwo kwĩna mũgambo wa gĩkeno. Rekei Hallelujah. tũhoe, rekei tũhoe. Wambe ũine rwĩmbo kana nyambe hoe? Martin, ũrenda atĩa? Hoya, Bishop. Nyambe hoe? Hoya tu. Haya, rekei tũhoe arĩa warũma. Ndĩrenda ũtangathe na nyũmba yaku. Yes. Nĩ gũgũkorwo kwĩna rwĩmbo rwa gĩkeno, nĩ gũgũkorwo kwĩna mũgambo wa gĩkeno. Oh, yes. Nĩ gũgũkorwo kwĩna mbeca cigũkenia mũciĩ ũcio. Yeah. Nĩ gũkena kwĩna kũhonio mũciĩ ũcio. Hallelujah. Nĩ gũkorwo kwĩna gĩkeno Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, nĩ tuohorithia andũ aku. Yes. Nĩ twaruta thĩna ũrĩa wothe makoragwo makuĩte. Oh, yes. Yes. Nĩ twera ngoma ciothe ciume mĩciĩ itũ. Yes. Nĩ twera ngoma ciothe ciume maica-inĩ maitũ. Yes. Nĩ twathũkia mĩbango ya ngoma. Yes. Ona harĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ Yes. nĩ twathũkia mĩbango ya ngoma. Twamĩthũkia. Baba, tũrĩ ahatĩke. Oh, yes. No ũmũthĩ nĩ watuohorithia, nĩ twarega kũingĩrio ngombo-inĩ. Yes. Na kuma ndagĩka ĩno nĩ twatangatha Yes. atĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, Yes. nyũmba-inĩ citũ, Yes. biacara-inĩ citũ, Yes. mĩciĩ-inĩ itũ, Yes. kwĩ ciana citũ, kũrĩ andũ aitũ, nĩ gũkorwo kwĩna rwĩmbo. Oh, yes. Rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. Hallelujah. Rwĩmbo rwa gũtangatha Jesu nĩ mwega. Oh, yes. Na Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. name of Jesus. Baba, nĩ ndarathimithia andũ aku ũtukũ wa ũmũthĩ. Yes. Na ũrathime Martin na andũ ake na timu yake. Oh, Na yes. station ĩno marathime no meke wega. Amina. Nawe mũthikĩrĩria witũ, ũthiĩ na mbere na ihoya. Oh, yes. Na ũthiĩ na mbere na gũkena, ũthiĩ na mbere na gũtangatha atĩ kanua gaku ndũkũhinga rĩngĩ na ndũgwĩtĩkĩra gũtũũra ũkombo-inĩ. Wĩ muohorithie nĩ Jesu Kristo. Reke wone riri wa Ngai na mũtũũre waku ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũũra muoyo. Amen. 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 Wow. Amen. No rĩu Martin rĩ, Eh. kiumia mũtikĩngore harĩa GM. Merĩre Harĩa kanitha. GM ithuĩ twĩ Nairobi CBD, tũkoragwo twĩ gũkũ CBD harĩa hau opposite Marigiti, tũriganĩtie na Marigiti, thoko ya Marigiti. Hau Marigiti ũgũtũkora hau gatagatĩ ga Coffee KFA na Kahawa House, tũkoragwo gatagatĩ. Kanitha ĩtagwo Jesus is Alive Ministries kana JIAM, GIAM, kanitha kwa Bishop Margaret. Ũtũkore hau thaa 1 akorwo nĩ ũranyita gĩthũngũ, akorwo ti ũguo gĩkũyũ kana gĩthweri, thaa 4:30. Jesu amwĩke wega. Amen. Amen. Mũndũ angĩhũra namba ĩrĩkũ nĩgetha aheo direction? Rĩu nĩenda kũnyumithia toro, rĩu nĩ ũranyumithia toro. Andũ aya nĩ makwendete. 0 7 2 8 2 2 2 2 8 8. Nĩngũcokera rĩngĩ, 0 7 2 8 2 2 2 2 8 8. Ũramiuga wega ĩ. 0728 Ehe. 22 22 88. Njĩtagwo Bishop Margaret Wanjirũ, na wahũra thutha wa ndagĩka 5 no niĩ nguoya. Gĩcokere rĩngĩ rĩa mũico. 0 7 Ehe. 2 8 Ehe. 2 2 Ehe. 2 2 8 8. Thank you, Bishop. Amen. Ũkage kaingĩ. Thank you. Ĩĩ, God we bless you. waigua PN Kitonga ndamwĩra ũka, Ĩĩ, ũgoka. nĩ kairĩtu kega. Ĩĩ, Nĩ thank you, karathime. PN. Nĩ arakuire, nĩ atuĩkire pastor. Pastor P. Atuĩkire ordained. Etagwo Last- pastor. Etagwo pastor. Ehe, pastor O. Rĩu arorete Pastor PN Gitonga. Pastor PN Kitonga. Mũini njorua. Na nĩ mũini witũ. Amen. Tunampenda sana. Rathimoi. Thengi nĩ wĩra waku mwega. Ũtũrehere bishop rĩngĩ. Asante sana, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ndagĩka icio. Na rĩu no wega nĩgetha bishop aimagare na njoke ngũingĩrĩria ageni angĩ twĩ nao. Horera oro hau, ngũririkanie gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩtagwo Wũi Ngai wakwa, Wũi Ngai wakwa, e wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa, e wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, e wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash, rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku marũigue rũkĩina nĩgetha makũhũrĩra makaigua mwago ta ũcio mwega ũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Mwerekera wakwa monererie nĩgetha mahihinye ũguo, nawe ũnjikĩrie message kwĩ namba ya 0723 328 846, wahota kwamũkĩra kĩheo gĩa ciringi kana harĩa 500 meta credit, credit, credit andũ 30. Geria mũnyaka ũcio. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Oi Ngai Buatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Thiki wa rahinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku geria mũnyaka gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu ndĩrenda tũkũingĩrĩrie maguta marĩa magaitĩrĩrio rũciũ rũrakĩa. Katundu. Rĩu tũingĩrie maguta maguta Katundu. Gatundu. Cloud. Gatundu kũrĩa kumaga atongoria. Yes, cloud. Na rũciũ maguta matikĩrĩ mũciĩ. Nĩ kũraciarwo ngĩ rũciũ. Rũciũ nĩ gũciarwo gũciarwo. Mũtongoria. Ũcio mũtherie na mwamũre. Ameharĩrĩrio. Ameharĩrĩrio. Yes. Mũndũ ũcio ena maguta. Rĩu ekũrũgama harĩa maguta manene Rĩu mekũrũgamĩte. thikĩrĩrie ekũrũgama harĩa maguta maingĩ maima. Akinyange. Akinyange maguta mau. Nĩgetha rũciũ. Nĩwona ũrarũgama thutha wa mũthikabu. Maguta mau matanathũkio mũtwe rĩ. Apeane neno. Na kajimu ndĩramwona mĩtambo-inĩ. Aranjĩra kuona mũthikabu. Nĩ aretheire kuga mũndũ Mũtungatĩri wake. Mũtungatĩri wake nĩ amwetereire nĩgetha maguta marĩa ena mũno ũndũ wa rũciũ. Yes. Kĩnandũ. Yes. Ibungo igĩrĩ. Maguta me mũciĩ. Ibungo igĩrĩ. Ibungo igĩrĩ tu. Ayenda gũtua Daudi mũthamaki atũmire Samueli kwao mũciĩ guoko-inĩ agwete kĩnandũ kĩa maguta no Daudi ndagĩkũrĩrĩrie maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku gĩgwetereire ona korwo Hana ndawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Ngai. Kĩhĩtahĩtano kĩa maguta ma Daudi aramũinamĩrĩria mbũri. Maguta mega nĩmegũtũma wĩrwo aiyanya atuo mũrĩithi wa andũ. Maguta ma mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo Hana ndawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Ngai. Kĩnandũ gĩkĩ kĩrĩ ũrĩa gĩathĩrĩirio ũthamaki ũyũ rĩu nĩ mwoneku Daudi enekete Saũlũ agathũũrwo maguta nĩmekũmenithia andũ amwe maguta me mũciĩ nĩwe metereire Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo Hana ndawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Nĩ hĩndĩ. Kĩnandũ gĩkĩ kĩrĩ ũrĩa gĩathĩrĩirio ũthamaki ũyũ rĩu nĩ mwoneku Daudi enekete Saũlũ agathũũrwo maguta nĩmekũmenithia andũ amwe maguta ma mũciĩ nĩwe metereire Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo Hana ndawariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Mwageithio nĩ patroni wanyu ũgwĩtwo Sorai Pete Mathenge. Asante sana. Bwana Mathenge. Etagwo Mathenge wa Sorai. Patron. Kũrĩa Othaya. Asante. Kanitha wa AIPC. Asante. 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 One, two, three, kamata. Maguta me mũciĩ tũtigane na ũhoro mũingĩ tondũ maguta me haha na maguta nĩ rũciũ Yes. na ndĩrona Reverend Victor kana ena maguta rĩu wa Wonders haha Rũirũ Ĩĩ. Na tondũ maguta nĩ mahiũ rĩ nĩ hĩndĩ maranong'ona Ĩĩ. kũnong'ona nong'o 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 Kuseluka kuseluka. na tondũ mũitĩrĩrio arĩ ho rĩ mwanake wa Jesi mwanake wa Jesi nä tåkwina rä u tå gä coka ithaa rä u rä ngä tondå nä njå gå korwo hamwe ona ithuä ndĩrenda gũkwĩra ciringi 300,000 nĩ mũndũ ũmwe ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka cigana ũna tũrũge ithaa paybill number ĩrĩa ũrageria ciringi 300,000 919155 tageria mũnyaka ũcio ndagĩka icio itigarĩte tũkĩintroduce maguta marĩa magaitĩrĩrio kũrĩa gatũndũ ũkorwo wĩharĩrĩirie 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 nĩgetha tũkĩrĩkĩrie ndagĩka ithaa ithaa rĩ tũrũge ngwĩkĩre ciringi 300,000 gwĩ paybill number ya 919155 akaunti wandĩke kameme maita maingĩ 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 ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha tũrũge ithaa ĩĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca bari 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 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na ngona Shiro Bonyesha e mĩtambo-inĩ. Thank you Shiro Bonyesha, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrona maguta nĩ hĩndĩ marethagathaga haha ũguo nĩgetha marĩkie kũingĩra. Mũndũ gwĩtwo Kanyoro wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Ngai agwĩke maũndũ mega ũkonjera mĩtambo-inĩ mũno Kanyoro. Ĩĩ we mũrathime mũno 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 na nĩ njũĩ nĩ wendete. Mũndũ gwĩtwo Tito nĩ wageithio. Wageithio nĩ mũthuri ũrĩa gũthiĩ UK. Ĩhĩ. Akira akira nĩ hĩndĩ atũririkana. Oh yes. Oh, ndamwona. Ibu wa Bishop Wethara. Ibu. Ibu. Maya moko na ngeithi. Nĩ wageithĩka wĩ UK. Maya moko na ngeithi. Ĩ UK. Ĩĩ. Ngwĩre na nĩ wageithia Ibu nĩ njũĩ nĩ wageithia Archbishop Ezra baba wanyu. Kabisa. Mamu wanyu, Ĩĩ. sister ciaku. Bless. Ona ithuĩ nĩ watũgeithia. Yes. Na no tũgeteire cia UK. Ĩĩ na kĩmenya nĩ gĩrithimathi. Ikia. Eh? Etagwo Ibu wa Ethara ndarĩ ihoro. Imbu, Ibrahim Mwangi. My brother. Nĩ ũrandũmĩra message na namba ya UK. From Kĩhiũ Mwĩrĩ to. Kuma Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩjoto farm. Rĩu nĩ ũcio wĩ kũrĩa UK. Yes. Nĩ ma maguta me mũciĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩwe metereire. Twohorwo, twohorwo thaa ici. Yeah. Gatigiri kohorwo. Nakwĩra Ibu aratũma message. Message yatũmwo yeah? Na namba ya UK. Ĩtĩkĩra itherũ. Nĩ kĩblasa. Yeah. Nĩ kĩblasa. Rĩu ndikĩũĩ kana cameraman nĩ arona mũthuri ũrĩa. Ũrĩa nĩwe mũraihu kwao na nĩwe mũkuhĩ kwao. Kwao njiguaga nĩwe mũkuhĩ mũno. Pastor Hillary njiguaga kwao nĩwe mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno. Koguo acio angĩ ao. Rĩu ũkĩnjĩra acio angĩ mahana atĩa? Nĩ kwambata kwambata. Mũtumishi. Aya, ke tũrorerwo microphone ĩyo yaku mĩhinyio hau nĩgetha yume wega, yume na oof. Nĩgetha tũigue wega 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 wega. Hallelujah. Yes. Mtumishi wa Mungu. Yes, yes, yes. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Maguta me mũciĩ. Me mũciĩ. Mwanake wa Jesi. Ehe. Ta wĩhĩkahĩke. Na ihenya na ihenya. Mũciĩ kwĩna ũhoro mũhiũ. Kwĩna ũhoro mũhiũ. Gatũndũ. Ehe. Andũ nĩ metĩire mwanake wa Jesi. Kũrĩa stadium. Stadium. Yes. Na nĩwe mwenyewe. Lazima imwagike. Na maguta ndĩraigua no maragamba nũng'ũ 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 nũng'ũ. Nĩguo. Aha. Nĩ maingĩ mũno. Athikabu meharĩrĩirie kwĩharĩrĩria. Aingĩ mũno mũno Na mũno. arata arĩa magoka kwĩ witness. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu nani ndakena mũno nĩ gũka nĩ njũĩ nĩ mĩhang'o nĩ mĩingĩ. Yes. Na nĩ wonekana ndagĩka nini mũno. Nĩguo. Nĩgetha ũke ũnyite andũ a Gatũndũ ũgeni. Yes. Na ũgĩtũheaga kiugo tũgũtũra tũkĩmicĩte mũno. Amen. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwĩtana maguta merũ. Nĩguo. Karibu. Asante sana. Aha. Thengiũ mũno wa Janet. Ĩĩ. Nĩ ma gwitũ nĩ niĩ mũkuhĩ. Na ũrĩa mũnoru. Ĩĩ. Na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amina. Ndacokia ngatho. Na ona kamũira ndĩmageithĩtie. Ehe. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ehe. Atĩ haha ndũgamĩte. Nĩho Bishop Margaret ekũrũgamĩte. O hau na microphone ĩno ekũhũthagĩra. Microphone ĩno ĩkũnyitĩte nĩyo ndanyita. Koguo hena transition Njega. Yaruta wĩra. Amina. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Hallelujah. Muona ngĩrathimwo. Kĩrathimo kĩambia ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Gatũndũ Ngai amarathime mũno na rũciũ tũkĩrĩ na ordination nene mũno na nĩ ndĩramenya nĩ tũkarathimwo. Yes. Ndoka ndĩ na kiugo na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũrathimwo hamwe. Ndĩrenda wambe ũintroduce ũraria ũhoro wa kĩ. Yes. Tũrũge ithaa tũcokererie. Ah, thank you so much. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa victory at last. Atĩ atĩa? Victory at last. Ũhotani mũico-inĩ. Ũhotani mũico-inĩ. Yes. Kwĩna ũhotani harĩa. Hena ũhotani mũico-inĩ tondũ kũrĩ andũ kĩambĩrĩria kĩa wiki nĩ Monday. Okay. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa wiki nĩ Sunday. Okay. No kwĩ Ngai Monday no ĩkorwo ĩ kĩambĩrĩria. Yeah. Nayo Sunday ĩkorwo ĩ mũico. Yeah. Kũrĩ andũ meciragia mwaka wambirie na January. Na rĩu twĩ November. Mageciria ciĩranĩro iria merĩirwo kana cioneki iria marĩ nacio megũcieterera next year. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa watũmire ndũkone kĩrĩa wonete kuma January nginya haha na gũkorwo kumbe Ngai arenda kwambia nawe na November. Iya. Ĩ nĩ atĩ ũrenda kuga. Ĩkorwo kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ November na December. Ĩĩ. Ũmũthĩ ngĩrĩkia gũkĩrĩ andũ mekũhingũrĩrwo mĩrango Mahingũrĩrwo. matecirĩtie no ĩhingũke. Nĩ ĩhingũke. Gũkĩrĩ na njĩra Ngai egũtura. Nĩ ahingũre. Ũtecirĩtie no ature njĩra icio. Yes. Tondũ we nĩ ũkuĩte ngoro ũkona kaĩ mwaka karĩ gũthira ũrathira. No Ngai nĩwe Alpha na Omega. Kuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kĩambĩrĩria Ona kĩrĩkĩro. na nĩ niĩ kĩrĩkĩrĩro. Nĩ Rĩrĩa atĩa weciria wĩ mũico, ndĩ Ngai no nduĩke kĩambĩrĩria. Rĩrĩa weciria wĩ kĩambĩrĩria, ndĩ Ngai no nduĩke mũico. Koguo nĩ gũkũgĩa na ũhotani at last. Haha hena mũtumia watũrĩte ũinamĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13 mũhari wa 10. Maandĩko maraiga atĩ kwĩna mũtumia watũrĩte ũinamĩte kanitha-inĩ. Athiaga ainamĩte ũũ kwa mĩaka 18. Kũinama kũinama. Kũinama kũinama. No kiugo kĩa Ngai kĩkaiga atĩrĩrĩ, even after 18 years hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire gwĩ Sunday Hallelujah. na nĩyo yarĩ mũico wa kiumia, Sunday. Ngai akĩmũringĩra kĩama Hey. akiuga ndũkũinama rĩngĩ, Aca. nĩ ndoka gũkũinamũra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kuga mũndũ wothe ũinamĩte tũkĩrĩkĩrĩria 2023 ndaiga Ngai akũinamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũhande in the name of Jesus. Mũtumia ũyũ rĩ arĩ mũinamu no arĩ kanitha-inĩ. Ngai. Nĩ raithi kuohwo ũrĩ o kĩgongona-inĩ. Nĩ raithi kũinama ũrĩ ona pastor. Nĩ raithi kũinama ona ũthiaga kanitha o Sunday. Tondũ Jesu erire atĩrĩrĩ, kwĩ andũ mareheire thĩna makiuga atĩrĩrĩ, Martin, nĩkĩ gĩatũma ũhonanie Sunday? Akĩmũria atĩrĩrĩ, nũ wanyu ndigiri yanyu ĩngĩgũire? No. Mũrege kũmĩruta. Na githĩ mũtumia ũyũ ti the daughter of Abraham? Jesus. Ũrĩa ũinamĩtio nĩ ngoma mĩaka 18. Kaĩ ndagĩka ũru nĩ kũmũhonia? Kaĩ ndeka ũru nĩ kũmũinamũra? Oh, yes. Bwana asifiwe. Amen. So nĩ raithi kũinama ona wĩ mũhonoku. Kai. Ũngĩkĩ akĩrĩ Nĩũkũinama. Gũkĩrĩ andũ matarĩ mahika. Ũkiuga mwathani agocwo. Hey. Nĩũkũinama. No nĩ wainamire. Maũndũ matirathiĩ na mbere. Aca. No no ũrahoya. No no ũrahinga. Yatĩkire guoko kwa Jesu kũhonia mũtumia ũcio. Guoko kwa O ta ũrĩa gũgũtuĩka guoko gwa Pastor Hillary kũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Andũ arĩa othe matũrĩte mainamĩte ndoka kũmũinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũinamio nĩ mathirĩ, ndoka gũkũinamũra. Oh, yes. No ũinamio nĩ mĩrimũ, Hallelujah. ndoka gũkũinamũra. No ũinamio nĩ arata, ndoka gũkũinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hey. In the name of Jesus. Yes. Gũtiramakania ũinamĩte mĩaka ĩigana, nĩ mwaka ũrenda gũthira, no mĩeri ĩno ĩrĩ ndaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ndũkainama rĩngĩ, we ndũkerorerwo rĩngĩ, in the name of Jesus. Mũndũ mũinamu ndarĩ ihenya. Atĩ mũndũ mũinamu ndarĩ ihenya. Athiaga athiaga mwendo wĩtagwo atĩa? Aste, aste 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 Kugonyoka. Nĩ tondũ wa kũgonyoka. Aste. Ndirĩ ndona mũndũ ũrathiĩ rirĩ Aha. ainamĩte. Aha. No nginya wĩhande wone mbere, wone kĩoneki, uge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩu nĩ ngũthiĩ, rĩu nĩ ngũtoria katika jina la Yesu. Hallelujah. Mũndũ mũinamu ndonaga haraihu. Onaga o hau. Onaga o hau. Hau ainamĩte. Ũndũ wa mbere tũiga nĩkĩ? Mũndũ mũinamu ndahanyũkaga. Ndahanyũkaga. Ndakoragwo na speed. Nĩkĩo ĩtagwo the spirit of delay. Ndangĩthiĩ handũ. Slow motion. Snail spirit. Mũndũ ũcio atũraga na ndiri. Yes. Ndũrĩ wa ũndũ wake ũhingaga. Aha. Ũndũ wake wothe no gũthiĩ ci. Nĩ gũthiĩ ci. Nĩ wakire nyũmba ĩkĩgĩa nginya nyeki. Nĩ wathomire na nginya ndũrĩ wona wĩra, no cokeria Ngai ngatho atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũkũinamũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kũndikĩrĩa anointing for speed. Hallelujah. Maguta me mũciĩ. We nĩwe metereire. Andũ a Gatũndũ. Atĩ atĩ nĩ ha? Ta tũrĩre Gatũndũ wega atĩ nĩ ha tũke rũciũ rũciũ. Gatũndũ harĩa stadium. Aha. Yes, harĩa moyagĩra ibandĩ. Nĩho. Hau. Maguta ũgaitĩrĩrio. Hau. We. Ĩni. We ũraitĩrĩrio maguta. Nĩguo. Rĩu we. Nĩ niĩ. We rĩu. Moke manjenjie completely. We rĩu. Nginya mwĩrĩ. Kaĩ ndĩmwĩre. Ũyũ nĩwe ũrabatara gũitĩrĩrio maguta. Ĩ nĩguo. Ũyũ nĩwe. Hallelujah. Mwanake nĩ ũyũ. Mwanake nĩ ũraĩ rũru. Yes. Mwanake nĩ ũyũ. Yes. Ah. Na nĩ mũrũngarũ. Kanitha wa Wonders mũtihĩtĩtie. Amen. Aca. Amen. Nĩ ho tũrĩ. Amen. Hau nĩho tũrĩ. Nĩguo. Ke tũcokererie mũndũ wa Ngai. Thank you. Ke tũcokererie. Ke twambe tũrĩhe mbirũ. Tũrũge ithaa. Hey, etagwo Pastor Hilary Wisdom. Ndarĩ itherũ ũyũ. Na korwo nĩ wakĩigua nĩwe mũkuhĩ na mũceke Na mũrũngarũ. na mũrũngarũ na akoragwo ahana ũguo. Ona nĩwe mũnoru. Ĩĩ, asante sana we ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũratwĩrorera ona nja ya bũrũri, arĩa maratwĩrorera kũrĩa kaunti ya Naikuru, arĩa maratwĩrorera mwena wa Ruiru, arĩa maratwĩrorera me mwena ũrĩa marĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Gĩthuka Ng'ang'a, nĩ ngwarĩtie ciaku mũndũ ũgwĩtwo Gĩthuka Ng'ang'a, na ndakiuga mũthenya wa Sunday akũrinwo othe na andũ tũracemania harĩa hetagwo harĩa OJ handũ hetagwo BTL. BTL nĩkuo ũgakorwo ũgĩkĩra ũhiki my brother, na mũirĩtu nĩ mũharĩrĩrie wega tondũ araima o Naikuru. Na nĩ mwĩtĩkĩru. Na rĩu ndĩraigua o thaa ici nĩ ambĩrĩria gwĩkĩrwo ngari. Nĩ mwĩtĩkĩru. Nĩ marirũ marirũ mũirĩtu mwega na nĩ ngoka niĩ Martin wa Janet, na reke ngwĩre Evangelist Lucy wa Ngũnji nĩ magekinyio ũhiki-inĩ ũcio, ona mũtumia twendete mũno. Eh? Yeah? Pastor Dorokathi. Mũgathe. Eh? Ũyũ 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 ũyũ. Woman of substance. Ũyũ wa mũnini witũ. Yes. Wa bũrũri wa Kenya. Yes. Eh? Mhm. Deputy witũ etagwo deputy. Ũyũ wendete anake mũno. Ũyũ wendete anake. Yes. Eh? Mm. Korathaka. Nĩguo. Na ũmenye gĩtĩ ndĩ mũkũrinũ ũrĩa mũkũrinũ mwega rĩ. Nĩwe. Nĩ ringanithia kĩgoco ũhiki ũcio. Asante. Mũthenya wa Sunday kĩgoco kĩrĩa tũkagoca hau. Yes. Mũtumia ũcio wĩtagwo Pastor Dorokathi. Thaingĩ arenda kuona mũkũrinũ ũrĩa ũkoragwo harĩa TV-inĩ ya Kameme. We Jose Sunday rĩ, rikantwo nĩ Jehova na rinai. Rinai, Nĩ ũndũ wa rinai, rikanta. konta. Nĩ ũndũ wa Hurika, kaitiria. hurika, Rina, hurika. rina, Clear, rina, clear, rina. rina, rina, O niĩ rina. ngakorwo kwa mũcere. Ũgwĩbanga. Hatarĩ kũmacia ikinya. Haya. Rĩu tũkiuge atĩa atheru? Tũkiuge atĩa Ngai waheanire. Ithuĩ tũkiugĩre mwathani nĩguo atũkinyĩirie. Na nĩ mawĩko make. Oh yes. Horera kĩ na ihenya nawe nĩkĩ? Ona tũkĩoete mũhotani wa ithaa rĩrĩ. Kĩrĩ Ngai waheanire. Kĩrĩ Ngai waheanire kĩheo. Ĩĩ. Eh? Mũheani. Nĩ mwanake wa standard 8 ndarĩ na itherũ ũyũ. Na nĩ nĩ drop out. Eh? Nĩ drop out ya class. Eh, tũrathaka. Ndaigua kwĩ mũndũ ũrarumanire ũguo ũguo ũguo. Ũru ĩ. We, tũtikwaria icio we, ithuĩ tũtirĩ ciaca. Ithuĩ tũraria cia mwathani. Haya, paybill number yuma 919155. Akaunti ũkandĩka Kameme na nĩ ũgeterera Martin wa Janet kagũikĩria 300,000. Andũ 30 o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30 30 30 30 30 gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ndikiũĩ kana mũhotani ũcio witũ eho nĩgetha tũrũge itha tũcokererie na mũtungaji wa mũndũ etagwo Samueli Gĩthongo. Gĩthongo. Samueli Gĩthongo ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra mbia bari bari. Samueli Gĩthongo e mwena ũrĩkũ hihi? Samueli Gĩthongo, where are you? Hello Kameme. Hello Samueli. Samueli. Hello. Wĩ mwega? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ Samueli witũ? Ndĩ mwena wa Naikuru handũ hetagwo Corai. Ah, Corai nĩ ndahona. Rĩu rĩ, kompyuta yakwa yanjĩra nĩ harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa kĩgoco gĩa Kameme mũthenya wa Friday. Weka atĩa? We. Ehe. Ngeria kwa pay bill. Ehe. Andĩka 91 91 55. Watũma maita maigana? Ndũmĩte o maita matatũ rĩu. Aya, ĩko ũmũthĩ andũ nĩ maita matatũ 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 matatũ. Ĩĩ ona ngugĩte rĩu niĩ kaga gũka no ngomire. Ndũgakome, koragĩkua ngoro na ihenya. Rĩu taiga atĩrĩrĩ. Thimũ yaku rĩ. Ehe. Rĩu thaa ici tũraria ĩna 150,000. Ehe. Na rĩu nĩ ũkuongererwo 150,000 ciũke ngiri magana maigana? Thaa ici nĩ nyingĩru. Ndĩroya thimũ-inĩ yaku tũraria nawe Samueli, mbeca cigĩ hau ci hau ci hau. Ndagĩka ĩmwe ng'etie. Namba yakwa nĩ 07235777 ũguo hau mũico-inĩ. Ikia gĩcunjĩ 10 my brother. Icio nĩ ciaku twakũhe na ngoro theru. Woi Ngai, thank you. Nĩ ndĩrona ka message haha. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia electronic. Ah, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu to gũkĩongerera thoko. Nĩguo nĩma nĩma. Ngai akĩrĩ Ngai. Woi Ngai, thank you. Ngai ti raini njega ĩyo. Nĩguo nĩ thank you Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ hau. Tugaga nĩ hurika. Hurika hurika. Tugaga nĩ hurika baba. Uga hurika baba. Hurika baba. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Tũthiĩ burĩki tũcokererie. Samueli mũnabii rĩu nĩ mũtũme na rũya rwĩ maguta magwĩtanĩria rũtirĩria nĩ nako maguta twĩ namo kũrĩithio kũrĩithia mbũri ona ndũndwarĩirie mwanake wa Jesi agĩĩkaĩke naihenya naihenya mũciĩ kũrĩ mũciĩ mwanake wa Jesi agĩĩkaĩke naihenya naihenya mũciĩ kũrĩ mũciĩ. Ũrerorera Kameme TV. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium. Nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph na Ng'ang'a wa Nyokabu maigũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha. Ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis. Na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wajeko. Hunja. Gũtũmĩtwo nũ? Gĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana Barä ya gå kå ngå ia gä å ka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndũkana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ Karibu sana nä tå kwendete må no mweroreri wa Kameme TV tå kwendete må no na ngoro citå ciothe na nä kä o tå kenaga må no rä rä a tuoka Sunday tå kanyitanä nawe tå kagoca Ngai hamwe tå gakångå ä ra mawä ko ma Ngai tå kariganärwo nä stress tå kariganärwo nä monene na no nyinyi witå Ngai wewe mwaki umaga mwaki na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha yes rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno ĩĩ wetagwo atĩa no malĩ kwĩlolela no malĩ kwĩlolela magegele magegele Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena kansa ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention which Right. is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante, asante. Nä tuoka rä ngä ithaa nä rä a kaigana rä rä Nĩ rĩa mbili. Nä rä a tatu. Yes. Tatu. Na ndä rakwä ra teke ngwirä må thä gwakanä te mwaki gå kå ndiramenya kana nä å ndå kwä na maguta merå Maguta maguta rĩ. Yeah? Maguta manene. Maguta manene mambĩrĩria. Maguta manene mambĩrĩria. Mangĩ maceke moka. Rĩu ningĩ maguta ningĩ meho moka marĩa maraitĩrĩrio mũthenya ũyũ Yes. ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩguo tũkĩrĩ rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũ Ũmũthĩ. Ĩni harĩa Gatũndũ. Yes. Rĩu maguta nĩ wakiuga mahana. Rĩu Na by the way rĩ mũtikarigwo tũrĩ na ithagumia ya kuma kũrĩa Zambezi. Mũtumia ũrĩa tũgathiĩ gwake mweri ikũmi rĩ anjĩrire niĩ Martin ithagumia ndĩ narĩo. Yes. Ndĩrenda gũikara ngĩraga andũ a Zambezi mwaki mwaki nĩ hĩndĩ mwaki rĩrũmbũka rĩrĩmbũka rĩrĩmbũka mwaki. Yes. Toguo Eh? Ũka wathagumĩrie haha. Ĩ handũ ha gũikara kũrĩa Zambezi rĩ ũka ũthagumĩrie haha ũguo kaeni hapo kaeni hapo nĩ ndĩmwĩrire mũndũ gwĩtwo na e mĩtambo ĩranjĩra na mũmenye nĩ nduĩkire patron. Aratinda akĩndirikania ena mbara nene mũno. Yes. Nĩ tũmũhũrire karũhĩ. Mũthuri tũmũhũrĩre karũhĩ. Tũmũhũrĩre Mũndũ ũyũ wĩtagwo amba ũtige Oh, nĩkĩ aye. mwĩna ihenya O ũguo. tũhũrithi. Mũthuri wĩtagwo Joseph Mathenge wa Kabirũ kana Sorai Paint. Yes. Tũmũhũrĩre rũheni rũmwe na rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ. Nĩũĩ nĩkĩ gĩatũma tũmũhũrĩre? Rĩu nĩwe patron. Oh yes. Patron Gakũrũwe Church Othaya Nyeri. Gakũrũwe. Kũrĩa Gakũrũwe kũrĩa Gakũrũwe kũrĩa na nĩagatũrehera andũ acio Friday. Othaya. Othaya yothe. Mhm. Rĩu nĩ patron. Kũrathaka na mũthuri ũcio. Rĩu Friday me haha. Na kona oka Friday na akaria. Friday we Joseph Mathenge wa Kabi. Friday ũgagĩtũgeithia brother. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokire. Haha mĩtambo-inĩ. Twatire tũkiuga ona kaboki-inĩ chorus igĩrĩ. Kana basi. Ndwainire. Rĩu tũgũkĩrora ũhoro ũcio. Asante na nĩanjĩra mũndũ ndĩmũgeithie mũno. Na nĩũĩ- Na aranjĩra ndarakoma. Nginya rĩrĩa ciana ciake cirĩka atĩa? Ikĩgarĩka. Ikĩgarĩka haha. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Na nĩũĩ no ekire ũndũ Sunday igongona-inĩ. Ĩ na arathimwo. Arathimwo mũno. Nĩ ũbatiĩ gũkĩmũcokeria ngatho. Ĩ ũrathimwo mũno baba. Rĩu we- Nĩ kũrũgama na ndungata mabati, thimiti na mũrango. Haiya. Mũndũ ũmwe Agĩkũgũrĩra. akĩngũrĩra. Na ũmere kanitha wĩha. Thimiti. Na ũkameraga kanitha ũroka ha we nawe. Na kanitha ũkĩte gũka haha Kahawa West. Wow. O haha Kahawa West. Hey. Nĩho Ngai aratũtũmire. Na twĩ hakuhĩ kũrurumia, twĩ hakuhĩ kũrurumia. Hau roundabout. Hau roundabout, hau hau ha Farmer Choice rĩ. Hau ũguo. Ũgĩthiĩ na hau haretwo rĩu hagĩtwo hega hega. Ũkũhĩtũka Soweto. Ĩni, na hau Ũkũhĩtũka.